Arĩ mweri 23 mũthenya wa Jumatatũ mwaka wa 2025, mwĩroreri, twĩ mweri-inĩ wa gatandatũ, nĩ kuga mweri ũyũ watigia kiumia kĩmwe rĩu ũkorwo ũkĩinama. Ndikana Njoroge, hihi wĩ mũtũmĩre kiugo kĩa rũcinĩ? Ĩni, ĩni, ndĩrarigwo. Ũngĩtũhe. Kiugo gĩkĩ na gĩtirĩ na nongorio, kĩrauga atĩrĩrĩ, anga gũtirĩ kĩndũ kĩrakanĩro hatarĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtakoragwo kĩrĩkanĩro-inĩ. Kiugo kĩu kĩ ibuku rĩrĩkũ, mũhari ũrĩkũ, gĩcunjĩ kĩrĩkũ, na kiugo kĩroiga atĩa? Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, "We Ngai, njiguĩra tha, nĩ gũkorwo andũ nĩ maingatanĩte na niĩ mũno, mũthenya wothe mendaga gũtharĩkĩra." Haya, "We Ngai, njiguĩra tha." Nĩ gũkorwo andũ nĩ maingatanĩte na niĩ mũno. Mendaga o gũtharĩkĩra. Haya. Mũthenya wothe. Atĩ nĩ ibuku rĩrĩkũ? Thaburi 56. That is Psalms 56, kamũhari ka mbere. Atĩ, "We Ngai, njiguĩra tha, nĩ gũkorwo andũ nĩ maingatanĩte na niĩ mũno, mũthenya wothe mendaga o kũtharĩkĩra." Cio nĩ ciugo cia goro nĩ watũma. Nĩ Dani Mũkũrinĩ wa kuma kũrĩa Kĩandĩ Thika. Mwathani arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Nĩ gũtuĩke guo. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, ithuĩ nĩ tũcenjagia. God is good. Go all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ĩnĩwe Ngai nĩwe ũkũhete mũgambo ũcio, tondũ ũrauga na kahora. Nĩ- Ngai nĩwe ũkũhotithĩtie, nĩwe ũkũhete hinya ũrĩa wĩ naguo. Ngĩcigweta ndĩrageria rĩrĩ kũrikĩria kana nĩ twambaga kwĩciria ũhoro wa ciugo icio kana no ngeithi tu. Ũkamba kwĩyũra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ĩrĩa ũkuĩrĩirwo, hĩndĩ ĩrĩa wĩna hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na kawĩra, hĩndĩ ĩrĩa biacara yaku ĩharaganĩte, kaũndũ ũtanyĩte karega kũrĩa. Ngai no mwega. Na ndĩreragwo atĩrĩrĩ, hwaĩ, tondũ hwaĩ ndakoma njĩrĩirwo mũno, ndĩreragwo Ngai ũrĩa warĩ kuo kuma o kĩambĩrĩria nĩwe ũrĩ kuo nginya ũmũthĩ ũyũ, na nĩwe ũgũtũra. Na Ngai nĩ aragĩria andũ, Njoroge. Ngai aragĩria andũ na njĩra itiganĩte. Ngai no akwarĩrie kũhĩtũkĩra kĩroto, ona iroto. Ngai no nĩ aragĩria mũndũ kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru. Nĩguo, nĩguo. Na Ngai nĩ aragĩria mũndũ kũhĩtũkĩra meciria marĩa wĩciragia. Nona meciria marĩa wĩciragia wĩ ta mũndũ maumaga kũndũ gũtatũ. Nyambe ngũthomithie hanini. Nĩ ngũthoma. Nduĩke mwarimũ hanini. Meciria ma mũndũ maumaga kũndũ gũtatũ. Wa mbere, kwĩ Ngai, na kwĩ Ngai kumaga meciria ma thayũ na ũgĩ. Gwa kerĩ, kumaga meciria marĩa makoraga mũndũ nĩ gwa Caitani. Haya. Na kũrehaga meciria moru ma haro na haranio na rũmena na ũiru. Gwa gatatũ, nĩ we mwenyewe wĩ ta mũndũ, maũndũ marĩa wĩciragia. Yeah. Ũguo meciria maumaga kũndũ gwatatũ, kwa Ngai, gwa Caitani, na na we kwĩ we mwenyewe. Mwenyewe. Merirĩria ma maku ta mũndũ, o mũndũ waku nĩ ũkũrehagĩra meciria. Koguo meciria marĩa mega makĩria, kũringana na kiugo kĩrĩa ngũthikagĩrĩria ũtukũ, nĩ kuma kwĩ Ngai. Macio nĩmo meciria marĩa makaga. Nĩ ũthiaga gwĩka kaũndũ kaigua thamiri ĩgĩkwĩra ca. Mũno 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 mũno. Ũgeciria ũcokerie mũndũ, ũkauga aca. Mũndũ nĩ akwandĩkagĩra kaũndũ ona online, ũkaigua ta ũngĩmũcokeria ũmũ clear the No, ũmũhe ũkaigua aca. clarity ya facts, ũgacoka ũkaiga aca. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ Ngai ũrakwĩra tiga. Mau nĩ meciria ma Ngai marakwĩra tiga. Nĩ Ma ndakena. Caitani makwĩraga ĩ andĩka, ongerera. Cokia kwanja, mwĩre na mamu wao. Ĩ mũrumanie. Mau nĩ ma Caitani, no ma Ngai makwĩraga ta tiga, ta horera, no nginya wĩke ũguo. Ũgĩtua kwandĩka ũkaigua ona ũkadistractwo. One ngathĩti ciroiga atĩa rũcinĩ? Ngathĩti cirauga, ya mbere ĩratwĩra atĩ thingira wa iregi no ũgete ciringi ingĩ hakuhĩ 1 bilioni 890 milioni, nĩgetha ĩkwo kĩndũ kĩretwo renovation. Ngathĩti ya Daily Nation ĩkauga atĩrĩrĩ, President William Ruto nĩ ongereire magoti, nĩ eheretie thaĩrĩra, na nĩ arengete bajeti hakuhĩ honge-inĩ ciothe cia mũingĩ, nĩgetha thirikari ĩnyihanyihie mahũthĩro mayo. No kũrĩa State House rĩ, na State Lodges, na nĩ nyingĩ nĩ tũrĩra mwĩroreri nĩ kũna kũrĩ kwahanire ta kwagĩire irima rĩtaiyũraga mbeca. No gũitĩrĩrwo gũitagĩrĩrwo gũitĩrĩrwo. Ngathĩti ĩgatwĩra from refurbishments to re-roofing. Works have been going on since President Ruto took office in 2022, gobbling up hundreds of millions of scarce public funds. Gatiga atĩrĩ kũndũ gũkũ kũrakwo naguo bũrũri ũraiga wĩ mũthĩni, no bũrũri ũraiga ndũrĩ na mbia, no heo kĩndũ kĩrakwo gĩtarĩ na bata kana nĩ kĩndũ kĩngĩeterera. Atĩ kuma rĩrĩa President Ruto oire wathani, State House gũtirĩ kwaga mabundi. Gũgakĩũrio atĩrĩrĩ, karĩ wĩra ũrĩkũ ũrutagwo kũndũ gũkũ ũtathiraga, karĩ itahĩrĩro rĩa mbeca cia mũingĩ iria gũtarĩ. Nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ũndũ ũcio ũngĩ tũrera ũhoro wa mĩrũrũngano ya Gen Z ĩrĩa ĩranina mweri mũgima, mwaka mũgima kuma rĩrĩa yatabanirio mwaka ũcio ũrathirire, na nĩ ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ wĩkĩrĩirwo mũno ngathĩti-inĩ ici cierĩ tũkorwo tũkĩrora. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũteti ũgwĩtwo na arĩ mũmbunge wa tene wa kũrĩa Othaya ũgwĩtwo Mary Wambui atĩ nĩ etĩtwo tondũ kwĩna cira wĩgiĩ ũhoro wa ũgai wa indo cia president wa tene Mwai wa Kibaki, na metĩtwo marĩ na andũ angĩ 13 mathi makarute wĩira wao wĩgiĩ ũtonga wa President Mwai wa Kibaki, tondũ Mheshimiwa Mary Wambui rĩ nĩ augĩte atĩ nĩ arĩhikĩtio nĩ Mwai wa Kibaki kũringana na ũndũire wa Agĩkũyũ. Nĩkĩo gĩtũmi gĩkĩ atĩa aretwo na mwarĩ maheane ũira. Haya, ũngĩthiĩ ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra andũ metagwo akunyanĩri kana betrayers of Gen Z. Na hagacoka gekĩrwo mbica cia andũ erĩ moete ngundi igũrũ, ũmwe etagwo Raila Odinga, ũmwe ndangĩrigwo nĩwe, ũcio ũngĩ etagwo Makure Kasamuel. Na nĩ andũ voko nĩ kuga nĩ andũ maragia mũno. No mĩario ya Raila nĩ ngũmĩoya ndĩmĩthome na gĩthũngũ ũtaũrĩre maitũ. Hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z, hĩndĩ ĩrĩa maandamano mau mahorerire, nĩ gwatuĩkire atĩ Raila nĩ akunyanĩra Gen Z, nĩ ta amendia, nĩ ta amatiganĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ mwena wa thirikari. Raila nĩ aririe ciugo ici na gĩthũngũ akiuga, we cannot burn the country down to achieve change. Tũtingĩcina bũrũri witũ atĩ nĩgetha tũũgarũre. Dialogue is the way forward. Kwaranĩria Kamau nĩkuo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũgerwo. And I used the opportunity to push for reforms. Na hĩndĩ ĩyo twaranĩria rĩ, nĩguo ngũcoka hũthĩre gacĩra kau nginya kũrehe mogarũrũku marĩa tũngĩenda. Those calling it betrayal misunderstand the bigger picture. Andũ acio maraiga atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkunyanĩri rĩ, matirona nja ya hau marĩ. Thengio mũno. Rũcinĩ rwa mũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa thayũ bũrũri-inĩ na bata wa gũikarania twendaine na tũrĩ na thayũ, na tũgũkorwo na Reverend Douglas Karanja kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, na ũka nĩgetha tũrĩmĩre thayũ wa mũingĩ, thayũ bũrũri-inĩ. Tũgũkorwo na mũthuri wĩtagwo John Chege. John Chege no mũnani wĩtwo Mwarimũ Jargon. Tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ũreri wa ciana na nginya na gĩthomo. Ciana cia rĩu itarakĩenda gũthoma Kamau. Nĩguo. Ciana cia rĩu rĩ, rĩu Mwarimũ Jargon ndagĩkoretwo na ciana kahinda ka mĩaka 38 kana karĩa athomithirie ka mbere rĩ, kena mĩaka 38 rĩu. 38 years. After 38 years of service eta mũrutani rĩ, he maũndũ maingĩ mũno angĩtũthomithia megiĩ nĩkĩ mwana agĩrĩire gwĩkwo na nĩ atĩa tũngĩhota kũrera ciana citũ ona ciĩtĩkĩre gĩthomo. Thengio mũno o rĩngĩ mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ, we wĩ thĩinĩ wa Jamhuri kana wĩ nja ya Jamhuri, geithĩka rũcinĩ. Ũngĩkorwo na ũndũ ũkwenda gũtwĩra, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Na niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Reke njokerere mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Igongona rĩa kũhoera Gen Z arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ wa tarĩki 25 nĩ mweri wa gatandatũ mwaka ũcio ũrathirire nĩ rĩratabanĩrio kanitha-inĩ wa All Saints gũkũ Nairobi. Mũingĩ na atongoria a kanitha nĩ marekinyĩtie igongona rĩrĩ gũcakaya na bamĩrĩ arĩa morĩtie President Ruto gũkinyanĩria ciĩranĩro cia kũnina njũragano itarĩ na kĩharĩro. Maciwadia wa Mũrĩithi nĩ woharĩria riboti ĩno. Makuĩte bendera cia kuonania ũrũmwe, atongoria mũingĩ na bamĩrĩ cia Gen Z arĩa makuire na kũgurara mũrũrũngano-inĩ wa mweri wa ĩtandatũ mwaka wa 2025 magomanĩte kanitha-inĩ wa All Saints Nairobi igongona-inĩ rĩa maboya ma ndini itiganĩte nĩguo kũmaririkana. Kevin Madanga, Kennedy Onyango, Sila Sawe, Rex Kanyike Masai, Ibrahim Kamau Wanjiro, Dennis Otieno Oduor. Atongoria thirikari-inĩ makĩũrio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki kanitha nĩ boete ũrekeri nĩ gũkorwo ĩkirĩire njũragano iria ikoretwo igĩtabanio kũrĩ andũ ethĩ. We humbly, as the church, ask for forgiveness for the times the church has remained silent, or worse yet, when the prophets have gone to eat with the king. We do not wish, and we have prayed here, that we don't want to see more bloodshed in this country. We have shed enough blood, and we don't want to be a nation. We don't want to be a nation that burns the granary with both the seed and the food. Mwaka ũmwe kuma kũrwo nĩ endwa ao aciari na andũ a nyũmba nginya ũmũthĩ ũyũ maririkana endwa ao maraumwo nĩ ngoro aingĩ ao makĩona nginyagia ũmũthĩ matirĩ mona mũtongoria ũngĩmagiria maithori. Mtuombe sana sasa, imebaki ni Mungu, sioni ni Mungu tu, lakini rais kama anatusikiza akiwa na utu hata kidogo, hata mnyama ako na utu, akiwa na utu hata kidogo atuangalie kama wasasi tunaumia, japokuwa hawezi rudisha mtoto wangu, haisirudi, lakini atupanguse machozi. Atongoria ngũrani arĩa mekinyĩtie makĩmenereria ciĩko cia njũragano maugĩte cigana nĩ cigana makiuga thirikari ĩrĩ na ũhoti wa gũciĩrũgamia ĩngĩenda. This coming together as churches is to tell everybody that the Gen Zs who died and who are being killed are our children, and we can't stand idle and watch as they die. All the Kenyans, young Kenyans did last year on the 25th of June was to petition their representatives. But in so doing, they were killed, they were maimed, and I think the preacher for the day gave us some wonderful statistics back according to the Kenya Human Rights Commission. Mwaka ũmwe thutha-inĩ ũyũ kĩrĩa gĩtigĩtwo ngoro-inĩ cia arĩa morirwo nĩ endwa ao mũrũrũngano-inĩ ĩnĩ nginya rĩ megweterera kiboto. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kanitha wa Gatoreki bũrũri-inĩ nĩ ũthingatĩte thirikari na mbeũ njĩthĩ gũthikanĩrĩria itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra mĩoyo ya andũ ethĩ arĩa makoretwo makiumĩra na nginyagia kũrũrũngana magĩtetia thirikari. Athikabu anene Anthony Muheria wa Nyĩrĩ na Philip Anyolo wa Nairobi magĩikia rĩtana nĩ morĩtie ateti kunĩra tũnua twa ithĩgĩ kũrũmĩrĩra mĩario yao ya matukũ mahĩtũkĩte kũrĩa makoretwo makĩrutana nguo mũingĩ-inĩ. Kamau wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ ĩgĩtanywo kũrũrũngana gatatũ ga kiumia gĩkĩ kĩririkano-inĩ kĩa arĩa makuire ũndũ ũmwe na arĩa magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z mwaka mũhĩtũku. Kanitha wa Gathoreki rĩu nĩ ũmathingatĩte kwĩmenyerera rĩrĩ ndũgamano yao na thirikari ĩthiĩte na mbere gũcũngĩrĩria nguraro na ikuũ. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthikabu mũnene Anthony Muheria orĩtie kũgĩa na gũthikanĩrĩria gatagatĩ ka ayuthi na thirikari handũ ha ngucanio cia ihinda kwa ihinda iria iracoka gũtiga amwe a aciari na maithori arĩa angĩ magĩtungata ciana thutha wa kũgurario. Mbeũ njĩthĩ tũkamwĩra na inyuĩ mũthikĩrĩrie tũiguane tuonanie rwendo tũcemanie tũkorwo twĩna ũrũmwe bũrũri na mathĩna macio mwĩnamo no maitũ tũgĩikara tũiguithanie tũtongorie nĩ rwendo mũtikareke mwĩkĩrwo thumu ũcio wa rũmena. We express nĩ rĩtana mũrunawe wa Nairobi Philip Anyolo aikĩtie ihinda-inĩ o rĩu akĩorota ateti arĩa matuĩkĩte kĩonereria gĩa kwaga gũthikanĩrĩria kũrũmĩrĩra mĩrũgamo yao mĩrũrũ kũrĩ ang'ethanĩri ao mĩtugo ĩrĩa ĩracoka kũiyũkio nĩ mbeũ njĩthĩ. Let us not be so reckless in our speeches. Politically, anywhere where you are, don't be so reckless in your speeches. We have a way to talk about it. Even in fact, it's as reflected in our national anthem, a way to talk to one another and to encourage one another to live as a nation. Ukorwo na ngoro ĩyo ya gwĩtĩkĩra arĩa mena mawoni mangĩ tofauti na ithuĩ no arata aitũ ti thũ citũ. Bũrũri witũ wa Kenya tũkoretwo tũgĩcindana thĩinĩ wa kũharana Irumi, gũthiĩ kũrutana nguo mũingĩ-inĩ, wagi wa rwendo ruo gũtũnina. Ona kũrĩ o ũguo nĩ mahinyĩrĩirie bata wa thirikari gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ agitĩre rĩrĩa marakinyĩra ihoto ciao, makĩenda kũramatwo kwa mĩrũrũngano gũkinyanagĩrio na mĩthingi ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nega mũno Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa AIPCA bũrũri-inĩ Samson Mũthuri nĩ orĩtie ateti bũrũri-inĩ metheme na ũteti kuona atĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kĩrĩ o kũraihu. Mũthikabu endekithĩtie atongoria gwĩkĩrĩra kũrutĩra mũingĩ wĩra. Agĩtongoria igongona kanitha-inĩ wa AIPC Cathedral kaunti-inĩ ya Narok, mũtongoria ũyũ wa kanitha wa AIPC nĩ augĩte wona atongoria mathiĩ na mbere na ũteti, thayũ wa bũrũri nĩ ũkũgagaya na kũmoria makorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ. Tunapaswa kuachia mambo ya siasa hapo, tuende tukafanyie nchi yetu kazi. Sasa wote tunaona upande wa serikali, upande wa ufisani, wote wako kwa siasa, na ni siasa basi sinaweza hata kugawanya wananchi kwa misingi mbalimbali. Tungeomba waangalie masilahi ya maendeleo nchi yetu kuliko kuendelea na siasa miaka yote tangu wakati ule tulimaliza siasa ya 2023. Muthuri oho nĩaugĩte nĩ kĩeha kuona andũ makĩũragwo na njĩra cia kĩriga bũrũri-inĩ. Tumepitia changamoto kwa muda sasa, sana sana upande wa watoto wetu, wengine tumepoteza wengi, wanakuwa abducted ama kutekwa nyara na watu hawajulikani. Kukawa na upotovu wa security in our country is something that is becoming a big issue. Watu wakubwa, watoto wanapotea. It's important the security apparatus of this nation, they take their work seriously. Oho Archbishop nĩ orĩtie thirikari metĩkagĩria rika rĩa Gen Z gwĩka mĩrũrũngano, ĩndĩ nao Gen Z matigathũkangagie indo na kũũria thirikari ĩkoera ikinya arĩa maraingĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z matũmĩtwo nĩ ateti. Should not violate other people's rights by breaking their shops or any other person who is passing along the road or burning other people's vehicles. We also require the rights of other road users, the right of ownership of property should also be guaranteed by the same security apparatus. Rĩu Archbishop ũyũ wa kanitha wa Independent Archbishop Samson Muthuri nĩahoete ona ateti mambe matigane na ũteti ĩndĩ mambe marutĩre Kenya wĩra. Handũ ha Inooro TV kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbũgua. Nĩwega mũno mũthuri ũgwĩtwo Wanyoike wa Mbũgua nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũkire tũgĩcokera nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa MCA wa Kwamũrwo wa kũrĩa mwena wa Nyandarua ũgwĩtwo Wahĩto wa Njoroge ũrĩa ũrakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara. Ici tũgĩcokera nacio, reke twambe tũikirie oro hanini. Jaji anasukuma mpaka anaweka faili kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces wemwe. Bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report ile risasi ilitolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number one. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ĩ hihi nĩ ũretha mũgũnda kĩrorerwa na wa thogora mwega? Nĩ tũrakũnyita ũgeni Rafiki Gardens mweke-inĩ wa mwanya ũkĩnengererio nĩ Farm Limited. Broti ici ciĩ Joska Sunshine hakuhĩ na Mama Ngina Children's Home nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na thogora mũbacĩrĩre wa 750,000 na oroho kaheo mũbango wa marĩhi wa o nginyagia mĩeri 5 kũndũ kũhoreru na kwĩna maũndũ mothe marĩa ũngĩbatara. Na andũ aitũ a diaspora tũroha thabarĩ ya majuu mweri 1 wa 7 mwaka ũyũ. CEO witũ George Fundi nĩ akagomana na inyuĩ state ya New Jersey USA na thutha ũcio states ingĩ itiganĩte kũmũrehera Rafiki Gardens. Ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire mbunge ya kaunti ya Nyandarua na nĩ thutha wa MCA ũmwe wa kwamũrwo gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru hwaĩ wa gũkĩa mũthenya wa kiumia. Kũrerĩkana atĩ Beth Wahĩto Njoroge ũrĩa nĩ MCA wa kwamũrwo na kĩama kĩa UDA kuma wandi-inĩ ya Njabinĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩbũrũ aragũthirwo nĩ ngari yake agĩkĩrania barabara nĩ mbathi ĩraimaga mwena wa Nairobi ĩgĩthiĩ ithũĩro rĩa bũrũri. Peter Mwangi mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mbunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩtigĩtwo na igũtha inene thutha wa MCA ũmwe wa kwamũrwo gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru na arakua hau hau. Kũrerĩkana mũjumbe ũyũ Beth Wahĩto arakoretwo magatigana na aruna ake makiuma mũcemanio wa kamĩtĩ ya bajeti mwena wa Naivasha, no akinya macemanio-inĩ ma barabara agĩkĩra arĩ ngari-inĩ yake nĩguo aragũthirwo nĩ mbathi ĩno ya kambuni ya The Guardian Angel na arakua hau hau. Nao athii amwe mararĩ mbathi-inĩ ĩno maragurara hanini. Mheshimiwa ũmwe witũ, Mheshimiwa Beth Wahĩto Njoroge ũrĩa nĩ special elected member kuma kũrĩa Njabinĩ Kĩbũrũ, ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ macemanirie na mũtino wa barabara, ngari yake yaringwo nĩ mbathi na agĩtwarwo thibitarĩ wa Naivasha. Ndanahota nĩho akinyire na gwagĩtuĩka nĩ ahurũka. Ilikuwa ni mwendo wa kitu saa 6 na kitu ambapo alikuwa ametoka pande hiyo Naivasha. Jana tumekuwa na mkutano mkuu ya budget, tumekuwa tumetoka kamati ya budget na baada ya kumalizia, wakati anapoelekea kwake nyumbani alipata ajali pale junction ya kwenda pale Naivasha tu just before ufike branch ya kwenda Kinako, ambapo gari lake liligongwa na basi basi moja iliyokuwa imetoka Nairobi na ikawa aligongwa hapo na hakuweza hata kutoka pale. Hata hatutaki kusema maneno mengi, tunaomboleza tu sana. Hata siongei sana. Ajumbe a mbunge ya Nyandarua hamwe nao spika wa mbunge na Wachira Waiganjo nĩ macakaĩte kũrwo nĩ ũmwe wao makĩmũgana ta mũtongoria ũrĩa ekũranĩire nĩ wĩrutĩri wake ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Niwe ũkoretwo vice chairman wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, akoretwo kamĩtĩ-inĩ ya barabara na agakorwo nĩ atemete itemi. Ũngĩigua mũndũ ũhetwo maita 3 gũkorwo agĩtungata mũingĩ nĩ mũndũ ũkĩrĩ na ushawishi mũnene na mũndũ ũhotete gũkorwo arutĩire mũingĩ wĩra na njĩra njega. Na ni kiongozi ambaye alikuwa anapatia viongozi wengine ambao ni wachanga a lot of wisdom, using wisdom, a lot of guidance. Wahĩto amũrĩtwo nĩ kĩama kĩa UDA thutha wa kũnyitĩrĩra kĩama kĩu mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 na akoretwo ũteti-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ wega mũno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ ona ciahanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Reverend Njoroge wa Gwendarua People's House of Worship ndũkĩgeithĩke mũndũ gwĩtwo mũinjilisti original wa kũrĩa Subukia na ngoro kũcubukia wathi harĩa handũ ta mũnanda ũngethire family ya Norman matongoretio nĩ mĩrĩ wao wa Njirũ. Haya, mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Gibicho geithĩka mũno ndakuona na ndona ũrĩa ũrauga thengiũ mũno, asante sana mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kibicho, asante sana geithĩka na njĩra ngũgeithirie Kamau. Mũndũ gwĩtwo aha Njoroge wa Trocadero kũrĩa Eldoret, geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Wanyeki wa Ratiri, geithĩka mũno wĩ kũrĩa Ũthaya. Mr 50 plus nĩ ndakuona, Goci wa Imĩrĩ nĩ ndakuona, na mũndũ gwĩtwo Janet Gatehia naye geithĩka mũno. Kĩmondo kĩa Mĩrĩ geithĩkĩra oro hau, na mũndũ gwĩtwo Charles wa Ng'ondu wĩ USA, na ũranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ wakenire mũno nĩ kũigua ndathiĩte gũcera kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kenya Njerũ. Kenya Njerũ nĩ kũrĩa thukuru wa Kayu Primary School. Geithĩkai andũ a Kayu Primary School, na mwanjĩrire ndakinya gũkũ ndĩmũgeithie. Na wa Ng'ondu wa T-Force Foundation aranjĩra nĩ akenire mũno tondũ akĩroragĩra ũrĩa gwagĩthiaga arĩ kũrĩa majuu. Geithĩka mũno nginya Harrison na timu yothe ya T-Force Foundation, mũgeithĩke inyuothe. Haya, mũndũ haha aranjĩra etagwo aranjĩra rĩtwa rĩake nĩ nĩkĩ rĩtwa rĩora, aranjĩra etagwo Bernard Gacarage wa Kĩnyona. Ũkaiga geithĩka mũno Bernard mũga wa Biden wa Gacarage kũrĩa Kĩnyona, geithĩka. Na kũu kũndũ gwĩtagwo Kĩnyona nĩ nyonaga njamba ĩtagwo Daniel Imbage ĩkoragwo kũrĩa US, ĩnjĩragwo nayo nĩ ya kuma kũu Kĩnyona, na nĩ ĩtĩagĩra mũno Kĩnyona. Reke thiĩ harĩa YouTube channel itũ nĩgetha hutie andũ erĩ itanacokeria Kamau Mwaro, na ngwanjĩrĩria na mũndũ ũranjĩra etagwo Dan Wandũ, Mary Hector, Adimilo Kĩng'ori, Gĩthambo the Farmer, mũndũ gwĩtwo Don Dondo wa Mũrũka, mũndũ gwĩtwo Monica Kamau, Morinize Palma Text. Rĩu nĩ ndarigwo ngũgwĩka atĩa, no anjĩra kũrĩa mũrũka mwĩ sawa, no kaigwethirio mũtumia waku wĩtagwo Emma na kana getagwo Abigail me kũndũ gwĩtagwo Ũthaya, andũ aingĩ makwĩĩ wa Kaba. Rĩu ũru wa gũkũ kwa YouTube, mũndũ rĩtwa rĩrĩa eĩtaga ta rĩu nĩguo etagwo wa Kaba, no rĩtwa rĩake rĩa username areĩta Morinize Ex Palma Tech something, ona ndingĩta gwĩta rĩtwa rĩa gũtangĩta rĩtwa rĩaku rĩrĩa YouTube kana rĩrĩa Gmail. Mũndũ gwĩtwo Ngure wa Mũgo, geithĩka mũno. Kahua Njoki, geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Mirishi, geithĩka mũno. Ũranjĩra sisi ututambue tuko Gulf, andũ arĩa me kũrĩa Gulf geithĩkai, nĩ kũrĩa mwena wa Middle East inyuothe geithĩkai, Saudi Arabia kũu guothe, Lebanon kũu guothe geithĩkai inyuothe, na nĩtũkenaga mũno na mũgĩthũkũme na mũrĩme gũkumia mũgagĩũka gũkũ mwĩna indo. Haya, mũndũ gwĩtwo Gladys Nyaga ũraiga good morning, na ya mũico haha mwena ũyũ wa YouTube nĩ ya mũndũ gwĩtwo Jeffrey Gĩthĩnji, onake aratwĩrorera kũndũ gwĩtagwo Saudi Arabia, Saudia. Kamau nĩ andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra, tũtingĩhota gũthoma ciothe, no nĩ maiguaga wega mũndũ ahutio akaigua onake akĩrĩ oho. Akĩrĩ wega ũguo, na nĩ weka wega nĩ kũmageithia onacio me rũraya, na wamera magĩũka rĩ, matigagĩũke ithĩ rĩ, magoka na kanyamũ, magoka na kanyamũ mwagĩũka gũkũ. Daniel Kĩgoci wa Oimĩri arĩ o harĩa Naivasha, ndarĩ na ũru. Nyokabi wa Nyamakĩma onake nĩwe aratũgeithia rũcinĩ. Na mwarimũ Kimani wa Mayuyu arauga pole sana kũrĩ andũ a family ya MCA wa Hĩto ũcio ũratũtigire kumana na mũtino mũru wa barabara. MCA wa kwamũrwo kũrĩa Nyandarua, pole sana kũrĩ family. Gĩkuũ kĩa mũtino wa barabara nĩ kĩhutagia andũ mũno. Warispa arauga oh good morning. Mũndũ gwĩtwo Yũriyũri wa Mĩtumba arauga geithĩkai njamba cia rũrĩrĩ. Njamba ya rũrĩrĩ nĩ wageithĩka? Ndageithĩka mũno. Wanjirũ wa Ndoro arauga hi governor, City of Angels Kawa Mutwe Deli twĩkuo mũno. City of Angels Kawa Mutwe Deli twĩkuo mũno, ndinamenya nĩ kaunti ĩrĩkũ ĩyo, no thengiũ Wanjirũ wa Ndoro, message yaku nĩ nginyu. Mwarimũ Kimiti wa Mũrĩu arĩ Buchana Primary na Junior School kũrĩa Gatundu North arauga twĩ hamwe mũno. Eldoret nĩ twagithio nĩ MC Majipia arauga tũkĩragwo mũthenya rũcinĩ kũmũthikĩrĩria na wĩra wanyu nĩ mwega, nĩ mũtũkenagia. Thengiũ mũno MC Majipia, ona wegeithania mwena ũcio wa Eldoret. Njoroge kanyamũ ndĩrenda gũgũthakĩra haha, ti kanyamũ karaihu, nĩ ga sekondi nini, ũnjĩre kana nĩ ũkũmenya nũ ũyũ ũraria, na ndeciria nĩ gekũiguĩka nginya nĩ mwĩroreri. Reke ndĩgathake. Ĩno nĩ macho tatu, ĩhoyaga mũgambo. Hello, nĩ ũranjigua? Atĩrĩrĩ wa Kang'ethe, mũrĩega? Ĩĩ, tũgeithĩrie wa Gĩthĩnji ĩ, twĩ haha na guka guo ĩ, twetereire mũtũhe ũhoro ĩ. Ĩĩ, guka guo agĩre karia kũrĩa kwa Wakonyo ĩ, ĩĩ, nĩgetha ngĩkĩruge gatubia tũkĩnyue. Ĩĩ, tũtingiuma haha mũteherete hau. Ngai amũrathime, amũrathime, amũrathime. Ĩĩ, amũtũrĩrie kĩrathimo kĩu. Ũgwĩciria nũ ũcio? Wakomu. Cũcũ Wakomu. Cũcũ Wakomu geithĩka mũno. Na andũ othe marutaga wĩra ũcio wa comedy, geithĩkai inyuothe, nĩ tũmwendete mũno. No ũrĩa ũraria wega, no uge nĩ cũcũ wagĩa biũ. Ĩĩ ma. Cũcũ aitũ harĩa hothe mũrĩ. Good morning. Good morning. Yeah. Ones Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? WeGo! Introducing WeGo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on WeGo feels like an upgrade. Download WeGo from Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425 and ride with confidence. WeGo! Let's go! Viusasa brings you Ahadi. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia wa babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Baba nĩ ndagũthaitha he kanya kau ngũtuĩka mũirĩtu mwega na njoe wĩigĩrĩrĩki wothe hamwe na wa bamĩrĩ na ndĩrĩtigagĩrĩra nĩ ndamũrora mwĩ hamwe na mami. Kamau. Oi. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũingĩra ngathĩti-inĩ. Nĩguo. Na tũkwanjia na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra atĩ kũrĩa kwa gũkũ Thingira wa Iregi na tũngĩkĩhiga wĩ haha nĩrĩ gũkinya. Thingira wa Iregi nĩ State House, mũndũ ũngĩũria wĩtagwo Thingira wa Iregi nĩkĩ, nĩ wĩtagwo Thingira wa Iregi na Gĩkũyũ. Gũkũ Thingira wa Iregi rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, ona wona gũtherete ũũ na gũgathondekwo, no nĩ gũthondeketwo wega ĩ. Ona gũthondeketwo ũũ rĩ, kũndũ gũtuĩkĩte kũndũ gwa gwĩta gwako ihoro rĩtaraigania mbia. Na ona bũrũri ũkĩragwo nĩ mũharu rĩ, gũkũ nĩ kũhũthĩte mbia nyingĩ. Kwa kama 2022 hĩndĩ ya president aingĩrire gĩtĩ-inĩ kũrĩte mamirioni ma mbeca iria gũtarĩ. Ta reke nyambe ndĩyũrie kĩũria ndĩyũragia ĩ. Hihi no kĩone anja. Gwĩtagwo Thingira wa Iregi nĩkĩ? Tondũ thingira nĩ nyũmba ĩikaragwo nĩ mũthuri. Ĩtiguo? Iregi rĩ, githĩ ti ũregani? Nĩ arĩa mareganire na Nyakerũ. Rĩu yagĩtwo Thingira wa Iregi nĩkĩ? Tiga nĩ rĩu Kĩgoci wa Imĩrĩ rĩu ena anja haha. Mũndũ ũgwĩtwo Guka wa Inoro Moses ũrĩa twĩtaga Warũkĩra ena anja, no tũmũrie. Haya, tũngĩthiĩ page 7 tondũ nĩho tũgũkora ndeto ici makĩria rĩ. Waigua State House rĩ, to ĩno ya Nairobi tu, cikoragwo ciĩ nyingĩ. Tũu tũngĩ tũnini twĩtagwo lodge, State Lodge. State Lodge. Ciothe cigĩirwo ciringi mirioni 890 cia gwĩkwo renovation. Renovation nĩ handũ hathũku hathondekwo, handũ harenda rangi hahakwo, roof ĩcenjio, maũndũ maingĩ mũno kũratuĩka kuma rĩrĩa President William Ruto aingĩrire, mabundi matirĩ maga State House. Mũndũ na nĩ wakiri na mũteteri wa ihoto wĩtagwo Joshua Okayo akoiga atĩrĩrĩ, State House ciatuĩkire money minting machine. Nĩ macini nĩ kĩmeria kĩmeria gĩtahũnaga mbeca. Rĩu tũrakĩrwo haha atĩ state lodges icio ingĩ cirahũthĩra mbeca ikũhũthĩra na njĩra ĩno kwambĩrĩria mweri 1 Julai tondũ nĩguo mwaka wa thirikari wambagĩrĩria. Eldoret nĩ kũrĩ state lodge ĩyo ĩigĩirwo mirioni 60. Ya Sagana ĩigĩirwo mirioni 15 na ndirĩ ndathiĩ ya Sagana ndĩtonya rĩmwe. Sagana nĩ ndonyete. Nĩ ndĩtonya rĩmwe ona niĩ Sagana nĩ ngũthiĩ mũthenya ũmwe gũthikĩrĩria. Nĩ kũrĩ ya Mombasa. Ya Mombasa ĩigĩirwo mirioni 42. Ya Naikuru ĩigĩirwo mirioni 25. Icio ingĩ nĩ irĩkũ? Ũngĩrora hau koramu ya kerĩ. Others are haya, others are Kisumu ĩrehetwo mirioni 24, Kamega kaheo mirioni 25, Kisii kaheo mirioni 12 na ngiri 500, na the mechanical garage kaheo mirioni 10. Rĩu wa ngathĩti Nĩ yenjerete ũhoro, nĩ ĩkinyakinyĩire ũhoro ũyũ, ĩkona president nĩ arongerera magoti, kana magoti nĩ mongererekete, nĩ eheretie thaĩrĩra, no hakinya nĩ mahũthĩro ma harĩa arĩ rĩ, ngathĩti ĩrauga marĩ igũrũ. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, angĩkorwo bũrũri ũratuĩka ndũrĩ na mbeca rĩ, maũndũ maya mamwe rĩ, no mage kuoneka mena ũritũ kana meta priority, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, while some of the state lodges were rarely used by President Mwai Kibaki and Uhuru Kenyatta. Gogo taru no President ta Uhuru athiĩte Gĩthii. Aca, matiacihũthĩraga. Matiacihũthagĩra mũno. They were rarely used. Kũratuĩka President Ruto has made them part of his regular itinerary, hosting meetings in Eldoret, Sagana and Kisumu. Nĩ akoretwo agĩka mĩcemanio kũrĩa Sagana na kũrĩa Gĩthumo. State House ici kana thingira ici cia iregi igatuĩka nĩ irahũthĩka mũno gũkĩra ũrĩa ciahũthĩkaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu hena mũmbunge ũmwe wa kũrĩa Gĩthumo wĩtagwo Rosa Buyu, arauga nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũthakaria State House, gũcithondeka, Njoroge, atĩ no ĩhakwo rangi, rũciũ woneke rangi ũcio ti mwega, nĩ ũcenjio, no ĩkĩrwo ici icio cioneke ningĩ ti njega, iwacenjio. Nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ na gũthondeka State House, rĩrĩ mũkenya wa kawaida arĩ na mathĩna. Mũrata waku wĩtagwo Kato Ole Metito. Aroiga atĩa? Nĩwe akoragwo at State House comptroller. Ĩĩ, na ndingĩmũkana, Kato Ole Metito nĩ mũrata. Araiga atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma gwĩkĩra riri nyũmba cia thingira wa iregi na state lodges na State House rĩ, mekagwo kũgerera NIS na the Ministry of Defence. No ũndũ ũcio ndũrakenia mũndũ ũcio wa njĩra wĩtagwo lawyer and activist wĩtagwo Joshua Okayo. Aranegena mũno Ũkayo. Ũrĩa Egũkaya waiga akoiga ũguo- atĩa? Ũrĩa wagweta waiga ũguo atĩ aretĩkania atĩ nĩ kanya ga kũrĩa mbia cia mũingĩ. No haha nĩ tũraririkanio atĩrĩrĩ, Njoroge, ũririkane State House ta rĩu ĩno ya Nairobi ĩna mĩaka 117, tondũ nĩ mũthũngũ wamĩakire na ĩgĩakwo hĩndĩ ĩyo rĩ, bũrũri ndwarĩ ũ ũrĩ, tũtiarĩ na kanyamũ. Eh? Rĩu tondũ nĩ twagĩire kanyamũ rĩ, nĩkĩo ĩrathiĩ ĩgĩthondekagwo, tondũ nĩkuo president atuagĩra kana nĩkuo matua ma bata ma bũrũri matuagĩrwo, na nĩkuo president abatiĩ gũkorwo agĩikara. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kĩndũ tota kwanyu ũrĩa ũinũkaga mũciĩ ũgacenjacenjia tondũ wĩna tũbeca. Na tiga ũguo, kũratuĩka atĩrĩrĩ, no rĩu ũyũ Okayo araiga atĩrĩrĩ, atĩ gwaka nyũmba ta ĩno mĩthondeko ũguo ĩrathondekwo na mirioni 900 rĩ, tonta 900 rĩ, nĩ opulence. Tũthiĩ page 6, Njoroge. Cukuru irahingwo kiumia gĩkĩ. Na irenũkire tene mũno, by the way, ciana ciĩ mũciĩ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra mĩrũrũngano ya Gen Z. Imwe nĩ cinũkĩte mũno. Matanyĩtwo gũikara mũciĩ thikũ 5, kiumia gĩkĩ gĩothe, magacoka Jumatatũ mweri 29. Wona macoka rĩ, mekorwo na ciumia 3 cia kũrĩkĩrĩria syllabus, o ũndũ ũmwe na kũrivaicĩra kana gũthomera igeranio, tondũ kaingĩ cukuru ihingagwo mweri wenana, na ciahingwo mweri wenana rĩ, mathiaga ciumia 3. Ĩ tiguo? Tamu ya kerĩ kanjia mweri 25, mweri wenana, thikũ 3 thutha wa niĩ gũkũngũĩra birthday yakwa. Na tamu ya gatatũ ĩkoragwo ĩ busy mũno. Ĩkoragwo ĩ busy na kĩ? Nĩyo igeranio, tamu ya gatatũ. Na tamu ĩno ya kerĩ nĩyo ĩkoragwo ĩ ndaihu mũno. Rĩu nĩkĩo wonaga na nĩ mekire nĩ kũheagwo half term ya thikũ 5, at least mwana agoka akamba akariganĩrwo nĩ thukuru kidogo, akamba gwĩciria maũndũ mangĩ, hakiri itigeke atĩ itigakĩgande. Tamu ya gatatũ nĩ mageka igeranio ciretwo Kenya Primary School Education Assessment. Ĩretwo KPSEA, ĩrekwo nĩ andũ arĩa me grade 6. Kenya Intermediate Level Education Assessment. Ĩyo ĩno nĩ ĩrĩkũ? No kĩgeranio ndona haha kĩretwo kĩa Intermediate Level Education. Na kwĩna Kenya Junior School Education Ĩyo nĩ Assessment. KJSEA. KJSEA nĩ ndĩkĩũĩ Na kĩu. kwĩna KCSE. KCSE nĩ ĩrekwo mwaka ũyũ. Na ũyũ ũngĩ. Mwaka ũyũ ũngĩ coke ĩthire. Rĩu rĩ, na warimũ rĩ, anene rĩ, nĩ mekorwo na kahinda kiumia gĩkĩ ga gũcemania Mombasa. Makĩria ma arimũ, principals 9,000 megũkorwo magĩcemania kũrĩa Mombasa, Sheikh Zayed Hall, mũcemanio wao wa o mwaka. Ũhoro ũcio wanĩrĩrwo nĩ mũnene wa arutani, principals, kĩama kĩao kĩa etagwo Willy Kuria. Acio nĩ a secondary, a primary anga mathiaga hĩndĩ ĩngĩ, matithiaga thaa ici. Na ũyũ nĩ ũhoro mwega mũno. Andũ 9,000 macemanĩtie hamwe, principals rĩ, ũngĩkona kaũndũ ũngĩenda Ona thirikari kwĩra nĩ yagĩrĩire arimũ rĩ, gũthiĩ kuo. Ĩ, nĩ thiaga. Ndĩngĩaga gũthiĩ, andũ 9,000 ndũngĩmatiganĩria. Nĩ magakorwo magĩcemania. No hena thĩna ũmwe arimũ marauga menaguo macukuru-inĩ, thĩna ũrĩa wa kĩndũ gĩtagwo capitation. Capitation nĩ mbeca iria itũmagĩrwo o mũrutwo nĩ thirikari, kana thirikari ĩgatũma mbia mathukuru-inĩ ci cia kũrũgamĩrĩra mũrutwo na njĩra ya gĩthomo, ĩtakũmũrĩhĩra. Na nĩ marera thirikari yongerere allocation ĩyo. Tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩthomo gĩkĩ gĩtarĩ kĩa marĩhi gĩokire, ciana nĩ ciaingĩhire mũno. Rĩu ningĩ ũndũ ũngĩ gũkoretwo naguo nĩ ũndũ wĩtagwo wa inflation, indo igakorwo bei nĩ icenjagia. Ona harĩa hena thĩna nĩ rĩrĩ, Kamau, tondũ wa gweta ũhoro wa gũcenjia bei, hĩndĩ ya Mwai Kibaki akĩ-introduce ũhoro ũcio wa free secondary education 2008 rĩ, aigĩte mũrutwo aheagwo ngiri 22. Ciambire ikĩgũithagũithio cigũka ngiri 17. Rĩu na icio 17 rĩmwe nĩ irarega gũkinya. Rĩu mwarimũ nĩ aroria atĩrĩrĩ, nĩ arauga ũcio nĩ thĩna ũmwe akoretwo naguo na nĩ ekwenda gũkĩrorwo. Tũthi page 3. Maandamano ma Gen Z rĩ, marehire matunda marĩkũ? Harĩa page 3 kĩenda, nĩ maũndũ marĩkũ macenjetie mwaka ũmwe kuma rika rĩa Gen Z rĩa rũrũngana? Wa mbere, magoti nĩ macenjirie, nĩ marikĩire watho-inĩ wa kuga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio gũkararia, gũpiket. Gũpiket nĩ rĩrĩ, kũandamana. Wa kerĩ, borithi nĩ magiririo kũhũthĩraga hinya mũingĩ hĩndĩ ya maandamano, ona gũtuĩka no tũrona kũmwe hinya ũkĩhũthĩka mũkĩrũku. Watho nĩ waheirwo IPOA, nĩo mena rũtha na hinya wa kũthuthuria maabithaa a borithi. IPOA to have the sole mandate of investigating police abuses. Nĩ guokire watho wa kuga mũthigari ekĩrage rĩtwa rĩake uniform-inĩ. Ithe na gũkũ mũndũ aingĩra na badge, tiga nĩ twĩ studio. Badge rĩtwa ĩkonania ũyũ nĩ Kamau wa Kang'ethe na nĩ mũruti wĩra wa Royal Media Services na akoragwo ekĩna. Na hagekĩrwo force number, namba yake haha nguo-inĩ yake, acoke ndagoke na maski. Rĩu koguo nĩ mũthigari ta mũrata wakwa wĩtagwo atĩa, nĩ mũthigari ũrĩkũ mũrata wakwa, Iregi ũcio nĩ wa DCI, mũthigari ta Makũmi nĩ wa AP, ngari kĩrĩa yake kandĩkwo haha. Makũmi, namba ciake. Administration police officer na namba yake haha. One. Na gwathimĩrwo ngoro-inĩ ndakagerie gwĩkĩra maski kana makobia meho mekĩragwo ũkona mũndũ ũcio hana ninja. Ĩtagwo balaclava. Ĩĩ, nĩguo metagwo makobia meho, ndagoke ehumbĩte ũguo Na maandamano-inĩ. Ũcio nĩ watho, by the way. Mũnene wa thigari, mũrata Nĩ ndona. witũ Kanja. Ndanyita thĩna harĩa ũrĩ rĩu. Kanja akĩrwo atĩrĩrĩ, thigari nini cieka ũndũ rĩ mũru mũru rĩ, we nĩwe ũrĩkuaga mũrigo. Koguo Police boss ndakĩona to be held liable for actions of junior officers. Mũthigari akĩthiĩ ahũre rũhĩ na harĩa bara, we mũnene wake ndĩmũthite nĩ ũgũthitwo. Nĩwe ũgũthitwo. Yes. Na hangĩkinya handũ gũtuĩke atĩrĩrĩ, Njoroge, he na financial compensation, marĩhi mekũrĩhwo rĩ, marĩrutagwo budget-inĩ ya borithi. Hau akĩrĩ hega mũno. Wanyita? Ta rĩu mwanake ũrĩa ũrarathirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno yarĩ Aretwo Kariũki. Kariũki rĩ, family yake ndĩagire kũhutia ona 10 yao cia kũmũthondekithia. Mbeca Budget irutwo ha? ya borithi ĩrutwo hau nginya kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ. Angorwo Ĩrutwo budget-inĩ ya borithi. Angorwo borithi nĩ kantini mekwaga cai mage. Na gũcoka ĩni na gũcoka gũgĩtuĩka mũndũ wo, yes, compensation for those battered by police. Na nĩ ndĩraririkana jaji akĩhe andũ 11 o mũndũ ciringi 200,000 nĩ tondũ wa ihoto ciao kwagararwo na nĩ tondũ wao kũhũrwo nĩ borithi. Haya, ũndũ ũrĩa tũcoka twamenya kũringana na ũhoro ũyũ wa kĩndũ kĩretwo digital uprising, ona gũtuĩka tũtiramenya nĩkĩ gĩkaimĩrĩra na mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z rĩ, he kĩndũ kĩmwe that is very very clear, that social media has become a crucial tool for political activism. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, social media nĩ ĩraruta wĩra mũnene mũno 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 mũno, Kamau, kana ĩna itemi inene mũno rĩa gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na wathani mwegega na kũria thirikari ciũria kũgerera social media. Tũthiĩ page President 8. na mũndũ ũgwĩtwo anene a thirikari ũtangĩmakinyĩra kwa obici, no ũmwandĩkĩre tweet, rĩu rĩtagwo rĩu nĩ harĩa X-inĩ, no ũmwandĩkĩre nginya message na no ũmũkinyĩre na njĩra ĩrĩa ũngĩmĩkinyĩra ũngĩaga kũmĩhũthĩra ũru. Karatathi namba 8, tũrerwo ũhoro wa ngucanio ya ũtonga ũrĩa watigirwo nĩ president wa kana, wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya, Moi wa Kibaki. Kibaki arĩ wa gatatũ. Wa mbere mzee Kenyatta, Moi, then Kibaki. Moi wa Kibaki ahurũka, Njoroge rĩ, nĩ atigire tũindo na wiro-inĩ yake rĩ, ĩrĩa yandĩkirwo December 2016, nĩ augire ciana ciake nĩcio Wanjiko, James, Mark, David Kagai na Anthony Andrew Gĩthĩnji, nĩo atigĩra indo, na nĩ atarĩirie ũrĩa indo icio ikũgaywo, ona gũtuĩka gũtierirwo nĩ kĩ na kĩ. Rĩu nĩ gũkoretwo gũkĩrigithia atĩrĩrĩ, Mwai wa Kĩbakĩ atigire kĩ na kĩ? Atĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũirĩtu wake ũcio wĩtagwo Wanjikũ wa Kĩbakĩ rĩ, Judith rĩ, arauga atĩ ũtonga wa baba rĩ wothe twaũcokanĩrĩria wothe rĩ, nĩ mirioni 50. Haya nĩ ciringi mirioni 50 nĩcio matigĩirwo. Hena ciana ingĩ igĩrĩ ciumĩrĩte ikauga nĩ cia Mwai wa Kibaki. Mwana ũretwo, reke ndĩmwĩte mwana ona gũtuĩka nĩ mũthuri, no ndĩ mwana atũraga mwana wa mũciari, aretwo Jacob Ochola. Ochola nĩ mũmuonaga ekĩrĩtwo ngathĩti-inĩ. Na ũngĩ ũretwo Miss JNL, ũcio ti rĩtwa rĩake. Marauga nĩ ciana cia Kibaki na matambũrwo kĩwatho na magaĩrwo indo. Na marauga atĩrĩrĩ, ciringi ici mirioni 50 nĩ maheni. Nĩ nyingĩ gũkĩra ũguo. Haya, kũracoka kũratuĩka atĩrĩrĩ rĩu wa Gĩthĩnji, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Othaya, Mary Wambui, nĩ etĩtwo nĩ igoti inene rĩrĩa rĩciraga macira ma maũndũ ma family, athiĩ akarute wĩira. Tondũ nĩkĩ? Arendwo aheane to give evidence or to produce documents in respect of her marriage to Mwai Kibaki under customary law. Gĩkorwo nĩ mahikanĩtie kana nĩ maikaranagia ta mũthuri na mũtumia kũgerera ũndũire. Andũ acio angĩ metĩtwo nĩ Winnie Wangui Mwai. He mũirĩtu wĩtagwo Winnie Wangui Mwai. Na ũrĩa warĩ na mũnene wa thibitarĩ ya Karen nĩ etĩtwo, Nairobi Hospital na Lancet Kenya. Wakiri Philip Carlson, Angela Wanjira Mbuthia, Annie Njeri Maina, David Wanjala na Otieno Clifford Richard meretwo ũkai mũheane wĩira wanyu ũrĩa mũĩ ũhoro wa indo cia Mwai wa Kibaki. Thiria kwĩra ciana ici ingĩ igĩrĩ kana andũ mwana onakorwo na mĩaka mĩingĩ Wanjira no mwana, maraiga atĩrĩrĩ, the value of estate was grossly underreported. Atĩ Mwai wa Kibaki atĩ ena ciringi mirioni 50. Tiguo. Tũu nĩ tũnini. Rĩu nĩ itata iria-inĩ. Ndũgĩkiuga nĩ 50 nĩgetha mũkanjane icio ingĩ cingĩ mũcoke mũtigwo nacio. Aya, tũrerwo haha atĩrĩrĩ, Mwai wa Kibaki nĩ arĩ na makambuni maingĩ mũno kũrĩa arĩ director, na imwe hi makĩrĩ hamwe na mũtumia wake, Mama Lucy, na kambuni icio nĩ ta International House Limited, Pinpoint Investments Limited, Farmlands Company Limited, Kentrout Limited, Gingalili Limited, Lucia and Company Limited, na Ruirie Investment Company Limited. Na cira ũcio ũgathikĩrĩrio oke mweri 26. Mweri 26. Kambuni icio ciothe no ikorwo oke nĩ mweri 25, Thursday nĩguo cira ũcio ũgathikĩrĩrio. Kambuni icio ciothe no ikorwo na ũtonga wa ciringi mirioni 50. Ndĩraigua andũ a nanja nĩo marauga atĩrĩrĩ, ciana ici cia kũratuĩka ciraiga nĩ baba wao rĩ, nĩcio irenda kĩ? Ũhoro ũcio ũrorwo makĩria. Rũgama page 16 tondũ ndeto cia igoti-inĩ tũrĩagiria kwaria ũhoro wacio, githĩ tiguo? Tũtiagire kũheana merits and demerits of a case in court. Karatathi namba 16 Thika nĩ gũtuĩka city. Ĩĩ. Andũ a MCA aku nĩ maraiguanĩire na marahĩtũkia watho. MCA a Kiambu nĩ marahĩtũkirie Thika ĩheo bungũro cia gũtuĩka city, na nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Moses Gatha, ũrĩa nĩwe wĩ department-inĩ ya County Planning and Urbanization. Na MC nĩ MCA wa kũndũ no wa MC kũrĩa harĩa mwena ũrĩa ũkoragwo gwĩtagwo atĩa rĩrĩ, harĩa hakoragwo na Katase Beach rĩ, mwena ũcio wĩtagwo atĩa? Niĩ ndiũĩ Katase Beach. Nĩ Mũrera. Mwena ũcio wa ndĩgwĩciria nĩ mũmbunge, nĩ MCA wa kũu. Rĩu rĩ kũrekirwo mathabu, kũrambire kũratarwo andũ arĩa maikaraga Thika. Kũroneka Thika yothe ĩna makĩria ma andũ 700,000. Ona arĩ ciĩ hena wĩra mũno. Andũ makĩria ma andũ 700,000 nĩo maikaraga Thika. Koguo Thika nĩ ĩhĩtũkĩte gĩthimi kĩa rĩrĩ kĩa andũ arĩa matuaga kũndũ city, tondũ kũndũ gũtuĩkaga city kwagĩa andũ 250,000. Koguo Thika ĩna maita matatũ. Wambe ũmenye ũguo Njoroge. Ĩna andũ mĩthemba ĩtatũ. Rĩu rĩ kũraikarwo thĩ, kwambĩte gũikarwo thĩ nĩ gavana wa Matangi agĩthondeka kamĩtĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ former nominated senator Sylvia Kasanga, ĩthiĩ ĩthikĩrĩrie andũ maroiga atĩa. Na andũ marahĩtũkirie overwhelmingly, marauga ĩĩ nĩ twetĩkĩra Thika ĩtuĩke city. Nĩguo. Rĩu riboti ĩyo gũcoka ĩtwarĩrwo mbunge ya Senate. Senate maseneta macire wona mahĩtũkia rĩ, ĩtwarĩrwo President William Ruto asaine. Wa mbere nĩgetha itũra rĩtuĩke city rĩ, nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na makĩria ma andũ 300,000 kana 250,000, no Thika ĩkĩrĩtie na ĩna andũ 700,000 arĩa maikaraga kuo. Haya, rĩu Thika wona president etĩkĩre ĩtuĩke city rĩ, ĩgũtuĩka Kenya's sixth city, joining Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru na Eldoret. Haya, ũndũ ũngĩ kũratuĩka Thika is one of the fastest growing towns in Kenya with enormous potential for further growth if fully exploited. Thika nĩ taũni ĩmwe ya iria cirakũra na gĩkĩro kĩnene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, na ĩna mĩeke mĩingĩ mũno. Andũ 700,000 nĩ ingĩ Njoroge etha kanyamũ Thika. Thika wa Matangi akoiga atĩrĩrĩ, ĩ handũ strategic mũno tondũ Thika nĩ tayo gate ya Mount Kenya. Na tiga ũguo, nona barabara ya gũthiĩ Garissa ĩ hau, barabara ya gũcoka na Nanyuki ĩ hau, barabara ya gũcoka na Nairobi ithe toyo highway ĩcokete gathiĩ ĩgoka ĩkajoin highway ĩgathiĩ na nginya Gĩthumo. Wĩ Thika rĩ, ndũrĩ kũndũ ũtangĩthiĩ thĩinĩ wa Afrika. Ĩna barabara ciothe. Ũngĩhungura na ũthiĩ nginya mabũrũri marĩa tũhakaine. Na no kilomita 40 gũthiĩ airport. JKIA National Airport no kilomita 40. Koguo nĩ handũ hakuhĩ mũno, nĩ handũ mũndũ angĩigithia na ndaigue hinya gũthiĩ nginya airport. Haya, ambe ũtige ndũkambe gũthiĩ Njoroge. Njoroge. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene mũno wa Thika gũtuĩka city, kĩo kĩa gavana wa Matangi. Rĩu nĩ tondũ wa ĩngĩanĩrĩrwo ĩtuĩke city rĩ, nĩ kũgucia mbeca imwe nyingĩ mũno na ũtonga mũingĩ mũno, tondũ ta rĩu thirikari nene rĩ, ĩkwamba ĩneane bilioni 10 ihũthĩke Thika tu. National government. 10 billion manyitanĩre na thirikari ya kaunti ya Kiambu cia Thika peke yake. Na ici gũthondeka mabarabara, cithondeke maĩ, cithondeke ũgima wa mwĩrĩ, cithondeke gĩthomo, onjoria, o ũndũ ũmwe na mathako, na maũndũ marĩa mangĩ metagwo other initiative necessary for the Kiambu town's transformation into a city. Ũndũ ũcio ũngĩ Thika ĩgũteithia naguo kũringana na speaker wa Kiambu Charles Thiong'o. Ndamuona ũcio nĩ wa gwitũ. Ndimũĩ. Ũcio nĩ wa gwitũ Ikinu. O nĩ wa kwanyu Ikinu. No ũmwĩte ũcio nĩ wa gwitũ na ndingĩmũkana. Charles Thiong'o wakiri na nĩwe speaker. Ndimũĩ Thiong'o, koguo andũ Ikinu Kiambu nĩ mwa Nĩ kanyu gwĩciarĩra. Hatirĩ na thĩna Njoroge. Ona ithuĩ gĩcagi gitũ no gĩkauma mũndũ mũnene mũthenya ũmwe. Rĩu rĩ, arauga atĩrĩrĩ Mheshimiwa Charles Thiong'o speaker wa Kiambu. It's a brilliant idea. Nĩ ũhoro mwega. Because wa mbere toguo oiga nĩ kuongerera mabarabara na mũno mũno job creation for Ũhoro wa locals. gũthondeka mawĩra andũ arĩa ethĩ me kũu na andũ arĩa maikaraga kũu mwena wa Thika rĩ, gũgĩthondekwo ĩtuĩke city nĩ mekũgunĩka mũno na mĩeke ya mawĩra. One. What else? Mawĩra ũguo twaiga ona neighboring populations andũ arĩa mahakaine ũmenye ona wa mũhaka nĩ akĩragĩrio. Ta rĩu Thika ĩhakaine nako nako tũrore. Thika ĩ taũni tũkĩmĩte Thika ĩ taũni ndĩkĩgayanĩte na Gatanga. Gatanga ĩ hau, Gatũndũ ĩrĩ o hau. Ĩni. Na mwena ũrĩa ũngĩ Machakos. Machakos. Koguo acio me hau marigainie rĩ, onao nĩ mekuona kĩndũ. Ĩtiguo? Ĩni. Ona Nairobi ngũcia nĩ ĩhutĩtie Thika, Nairobi nĩ ĩhutĩtie Thika ti mũno. Nairobi hatirĩ handũ ĩhutĩtie Thika. Tondũ twauma Nairobi tũthiaga Ruiru. Ruiru tũgathiĩ na Juja. Juja, kuma Juja tũgathiĩ Thika. Rĩu na kũu nĩ gwacenjia. Nĩwona mĩgũnda ĩno yendagio nĩ kambuni cia mĩgũnda. Kũrĩa matwĩraga Matu. Na kĩrĩma Mbogo gũikũrũka ũguo nginya Matu na Gĩthioko. Na Gĩthioko rĩu kũu guothe nĩ gwakũra. Tondũ rĩu Thika yakũra rĩ, ũmenye angĩkorwo ĩna andũ 700,000 thaa ici rĩ, yatuĩka city rĩ, megũkinya mirioni na kĩndũ. Andũ acio nĩ marĩbataraga gĩa kũrĩa, nĩ marĩbataraga gwa gũkoma, nĩ marĩbataraga kwa transport. Koguo nĩ njĩra, nĩ maũndũ maingĩ mũno mokanagia na ũndũ ta ũyũ. Nĩwona bilioni ici 10 cianengerwo wa Matangi. Athondeke Thika. Thika nĩ ĩgũcenjia kaimana. Na gũkorwo kũndũ kwega mũno gwa gũikara. Tondũ Naikuru ti kũũru kuma yanjia gũtuĩka city. Naikuru nĩ ũkũigua andũ makĩaria ũhoro wa Gavana kĩhĩka nake kũu ehotorete mũno, atindĩkĩte mũno taũni ĩyo. Koguo rĩu Thika nĩ ĩtuĩke city nĩgetha ĩkũre na ciana citũ Njoroge rĩ cione gwa kũruta wĩra. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, reke tuge tiga ihenya. Tiga ihenya nĩ inyuĩ mwĩna ũtongoria wa Kiambu. Thika nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrehaga mbeca nyingĩ mũno cia igoti Kenya. Ĩni tondũ kuanga mafactory marĩa manene marĩ. Aya, Thika nĩ ĩrehaga kĩrĩa ĩ maũndũ maingĩ mũno marehaga Kenya mbeca. Number 2, ona kuma kwa land rates, mĩgũnda. Haya, business permits na licenses, environmental charges. Ĩtikuo kware nyingĩ cirĩ. Kware nyingĩ na mĩthanga na andũ ciothe. Haya, parking and transport fees na county equitable share allocations. Thika nĩ nene. Neno nĩ ĩgũtuĩka city ya mbere Gĩkũyũ-inĩ. Tondũ ndũĩ tũtirĩ city Gĩkũyũ. Tũtirĩ city. Na Thika reke ĩkũre. Na ĩretwo smart city tiguo? Ĩni. Thika smart city. Gũtirĩ kũndũ atĩ kũrĩkoragwo na ndogo ya gũthũkia andũ mahũri. Ti ndogo, ti gũtũre gũtogaga. Aca, Nĩ smart city. Thika nĩ smart city. Gũkorwo kũndũ gũthaka mũno. We ndweterere mbeca ici ciũke 10 billion. Ndwĩcirie onawe kaũndũ ũngĩka Thĩka. Martin wa Karĩ raw o tũheage material ũhoro. No, na Martin wa raw material na Wairimũ wa Silmat nĩ athĩka kũu Thĩka. Acio nĩ manyitaga mũndũ guoko akwĩra ingĩra haha. Na mũingĩ nĩguo ũrahĩtũkirie, koguo ici no tũgathĩrĩrie. Nĩ mũingĩ ũrahĩtũkia, ũyũ nĩ ũndũ witũ. Mũingĩ ũrahĩtũkire overwhelmingly marauga wa Thĩka. ĩĩ twĩtiarĩ tũtuĩke city. Rĩu Thĩka reke ngwĩre, nĩ mũkawa ũrĩkũ mũnene wĩ Thĩka? Nĩ mĩingĩ mĩkawa. Nĩ kũrĩ Nĩ mĩingĩ. five star? Nĩ mĩingĩ. Thĩka nĩ kũrĩ five star? Thĩka nĩ kũrĩ mĩkawa mĩingĩ mũno. Mĩkawa Blue Post nĩ mĩkawa mĩega. Shuhan, nĩ mĩingĩ ona ndingĩhota gũtara. Five star kana Gĩkĩro seven kĩu, star? ti seven star, no nĩ five star. No, nga Ndĩkũgĩa- mĩingĩ no ndĩkũgĩa kuo kana arĩa menao ma improve ĩkinye seven star na five star. Mĩkawa nĩ mĩingĩ mũno Thĩka. Ũguo rĩu ũmenye Matu nĩyo imĩra. Matu. Agu ũmenye nĩ tũrongerereka na bũrũri nduongererekaga, no ithuĩ no tũraingĩha, tondũ ndakĩragwo rĩu twĩ andũ milioni 55. Kwa hĩndĩ ĩrĩa tũgatarwo 2029 tũgakorwo twĩ hakuhĩ 60. 60. Ũmenye nĩ Andũ acio kũingĩha no marĩrĩa, tũraingĩha. no marĩnyua, no marĩcara, no marĩbatara ũikaro. Na nĩ tũthiĩ sports twecia mathako, tondũ ũmũthĩ nĩ Jumatatũ ĩ, ageni aku a mathako magoka o Friday. Reke tũtikacige ici nginya atĩ Friday. Borithi ona thutha wa gũkĩrĩrwo nĩ makoretwo makĩmũrĩkwo mũno i ithuĩ ndonete borithi makoretwo makĩmũrĩkwo mũno. Nĩ nĩo ahotani a ngerenwa ya rigi ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũhota mũthenya wa ira, na maraheo ngerenwa ĩyo nĩ wayo ũrona magĩkũngũĩra. Ngũrie rĩ, ũria. Borithi arĩa mathakaga mũbira rĩ, nĩ aya matwĩkagĩria tear gas? Kĩngwĩre, ũngĩona mũndũ ena uniform na ũcoke muone atarĩ na uniform rĩ, na case in point ona mũndũ ta Samido no nĩ mũthigari. Haya, Haya, arĩa aya mathakaga rĩ, mũbira rĩ, nĩ aya matungataga Gũtakĩrĩ kũndũ taũni na ũtangĩtũmwo na wĩra. njũgũma? Gũtirĩ kũndũ Kana nĩ ũtangĩtũmwo. angĩ timu ĩkoragwo oĩ kana timu nĩ No rĩtwa maabithaa ĩ. borithi. Ĩĩ, ona acio wonaga hau rĩ, harĩ o hĩndĩ mekaga na no marĩ nginya kwao mĩciĩ tĩrĩtigũraiga nginya gũikia mahiga. Rĩu rĩ, nĩ marakĩhotire mũthenya ira na marathire draw ya noti kwa ya mbaimo kwa na Gor Mahia, arĩa nĩo mararĩ nĩo outgoing champions Gor Mahia. Ĩĩ, nĩ wega. Mũthaki Nĩ ũrona anyitĩte gĩkombe rĩ, etagwo Morris George Sunguti. George Sunguti rĩ, nĩ ngũmũririkana mũno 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 mũno, ahũraga mũbira na akiumagarĩtio nĩ nyarari hau, nĩ wona he nyarari mumagarĩtie. Ndona hena nyarari ĩkũmumagaria. Rĩu nĩ tũrarĩkirie rigi ĩyo, rĩu ĩkwanjia ĩyo ĩngĩ yanjagia rĩ? Ĩkwanjĩrĩria rĩu na gũkũ ũguo kĩrĩa na gũkũ ũguo mweri wa ĩnana. Mweri wa ĩnana, koguo yanjanagia ta ya Ya ngeretha ĩranjia mweri 15. Oh. Ira nĩ mũbira ũrĩkũ ũrarĩ kuo tia Arsenal? Ira nĩ kwĩna mĩbira ĩrathakwo ya rĩrĩ ya FIFA Club World Championship, ĩrathakĩrwo kũrĩa America, na mũbira ũrĩa ndĩronire ũrarĩ wa PSG magĩthaka na timu ĩgwĩtwo ndĩrawĩroragĩra ndĩna matorotoro, nĩ ũrona mũndũ akoragwo na matorotoro. Rĩu nĩ ĩrathiĩ na mbere na mĩbira ĩyo ya kũrĩa ya club championship. He kaũndũ ndaigua goka meciria-inĩ makwa rĩu. Thĩka rĩ, nĩtũgĩcoka harĩ yo tondũ nĩtwarĩkia na ngathĩti ĩno rĩ, city ĩno rĩ, nĩ mĩhaka ĩgwĩkĩrwo mĩerũ? Gũtiĩkĩragwo mĩhaka. Thĩka ĩgũtũra ĩrĩ o Thĩka. Ĩĩ. Ndauga yani nginya harĩa city ĩgũkinya ĩkũhutia nĩ hana harĩ. Ĩĩ, no nĩ tarĩu Nairobi nĩ ĩragwo nĩ metropolitan na no gakĩrigwo kana no gũticenjagia mũno, ũkoragwo kũrĩ o ũguo. Okay. Haya, tũgĩkinyia ĩyo hau ĩ, twagĩcokereria tũgĩthome ĩno ĩretwo The Standard ĩ, ĩrĩa yeta atongoria akunyanĩri a Gen Z, andũ arĩa makunyanĩire Gen Z. Na yekĩra mbica ya mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, yekĩra mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na Samuel, Kasamuel. Raila nĩ ndĩkĩmũĩ, arĩ prime minister bũrũri-inĩ wa Kenya ĩ. Raila nĩ ndĩmũĩ, nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM ĩ. Raila nĩ ndĩmũĩ, nĩ mũhũranĩri wa ihoto na nĩ mũtongoria, nĩ mũteti wa mĩaka mĩingĩ ĩ. Ũyũ ũngĩ nũ? Kasamuel. Kasamuel nĩ aririkanagwo mũno nĩ andũ hĩndĩ ya mĩrũngano, hĩndĩ arũgire tarĩ steeplechase ateng'eretio nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na nĩ aragia mũno hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. No rĩu Gen Z maigaga atĩrĩrĩ, nĩ amakunyanĩire. Oh, Maigaga nĩkĩo atĩrĩrĩ, ekĩrwo haha. Ĩĩ, nĩ anjirie gũkorwo mwena wa thirikari kana nĩ athire mwena wa ODM na akĩheo wĩra kwa ODM. Oh, nĩwe warĩ mũtongoria wa Gen Z? Nĩ tarĩwe wonekaga nĩwe warĩ the leading voice before gũtanoka andũ angĩ. Ĩĩ. Oh. Okay. Tũtigĩikĩrie. Ya, nĩguo Ĩno ndĩrenda. waraherwo njahĩko. Nĩguo na ndĩrenda. Tũikĩrie. Kunda njahĩko. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Kitengela tumefika. Moragia itonga cioreire kũ nĩ Kitengela na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũrĩa tũrakwenderia 4 million na nĩ kĩagĩa 50 by 100 na ĩtĩkia kana ũrege no ndagĩka ĩmwe tu kuma Kitengela town. Na twĩna broti ingĩ cia 200,000 300 4 5 nginya milioni 1 na nĩ tũkũheaga mwaka ũmwe kũrĩha na deposit no 100,000. Mĩgũnda itũ yothe tũgũraga hakuhĩ na mataũni handũ ũngĩgũra mũthĩ na ũroke gwaka rũciũ na ciothe ciĩna ready title deed. Hũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ mũthenya no ũgakĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ta skiza hinya star 860 star 411 hash no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Ayuthi muno muno nĩ mendete smocha tondũ kwĩna gacabaci ngwĩciria kau nĩ carbohydrates na ningĩ hena getagwo atĩa kasmoki nako nĩ protein. Hau hatirĩ na protein, nĩ indo ikimanĩtio na hena mũtu wĩkĩrĩtwo na cumbĩ mũingĩ mũno nĩ wongereirwo harĩ nyamũ icio. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gwĩtia kĩnyamũ kĩu ona ndũramenya kinya kĩrugirwo na maguta marĩkũ, mũtu ũcio ndũramenya kũrĩa umire rĩ, nĩ wĩciragia nĩkĩ ũrekĩra mwĩrĩ. Hatirĩ ũndũ ta mau haha nĩ nĩguo kũingĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũmuramure no nĩgetha rĩrĩ Reverend Douglas Karanjoke twarie cia thayũ na he njamba ĩtagwo Steve Masha wa Sabi Grand Hotel. Nĩ ndahona. Aranjĩra mũkawa wa ũcio wa Sabi Grand akĩrĩ o kilomita 4 kuma Thĩka, koguo nĩ waigua nĩ twanjia kũmenya mĩkawa ya Thĩka. Nĩguo ĩni. Ta rĩu gũkũ kwĩ university nyingĩ mũno nĩguo ndĩrerwo nĩ Dr. Joe, kwĩ Mount Kenya, kwĩ Gretsa, yani nĩ kũndũ kwĩna indo iria ciothe ciagĩrĩire ciagĩrĩire na thukuru cia gũthomerwo colleges nyingĩ mũno. By the way, ona ũngĩthiĩ Thĩka rĩ, Thĩka is a college hub. Nĩwona kũrĩa college nyingĩ ikoragwo ũiguaga college nene mũno gũkũ cia kothi cia moko na kĩ na kĩ Cikoragwo ciothe ciumĩte Thĩka. Thĩka. Ngathĩti ya The Standard wa Gĩthĩnji yeta Raila Odinga na mũndũ ũcio ũgwĩtwo Kasmuel akunyanĩri a rũruka kana rika rĩa Gen Z. Rĩrĩ kwandamano mwaka mũthiru rĩ, Raila Odinga arĩ prime minister nĩ anyitanĩire na thirikari, nĩ ekire na ihenya mũno na makĩgĩa ndũgũ na thirikari na maandamano makĩhana ta mathira na Raila akĩingĩrĩrwo mũno nĩ ũndũ wa ũguo ekire. No Raila nĩ acokeirie andũ arĩa mamũingĩrĩire na akĩaria na gĩthũngũ thome ũtaũrĩre maitũ akiuga atĩrĩrĩ, na he tofauti ya mĩario ya mũtongoria na mĩario ya mũndũ wa kawaida. Ĩno nĩ mĩario ya mũtongoria. We cannot burn the country down to achieve change. Tũtingiuga atĩ tũrenda kũrehe mogarũrũku gũkũ bũrũri tũcine bũrũri witũ. Tũgĩkorwo tũgĩcenjia kĩ? Dialogue is the way forward. Mĩaranĩrio na kwaranĩria nĩkuo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. And I used the opportunity to push for reforms. Na hĩndĩ ĩyo mũraranĩria rĩ, hau nĩho ugaga gĩke ũũ, gĩke ũũ, gĩke ũũ. Those calling it betrayal misunderstand the bigger picture. Acio maraiga atĩ nĩko makũnyane ndamakũnyane nĩ ũndũ wa kuga twaranĩrie na tũkĩaranĩria nĩguo tũgũcaria mogarũrũku marĩa magĩrĩire. Nĩ matirona nja ya hau mbere, matirona mbere ya nja ĩyo marĩ. Anyway, the bigger picture nĩ kuga atĩrĩ Kamau, ndũrona ũndũ ũngĩ, ũrona o hau ũrĩ. Ũrona ũrona ũmũthĩ, yani na gĩkũyũ kĩega rĩ, ũrona ũmũthĩ. Ndũrona kũraihu. Ũrona na ũmũthĩ. Mũtongoria abatiĩ kuona kũraihu. Yeah? Mũtongoria ndabatiĩ gũkorwo akĩona haha tu atĩ areka maũndũ ma haha. Nĩ wone kũraihu mĩaka mĩingĩ mũno ĩroka. Rĩu Raila agĩkĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ wakunyanĩra andũ tondũ nĩ wanyitana na President William Ruto. No ndanyitanire na Ruto tondũ nĩ Ruto, aca. Anyitanire na Ruto nĩ ũndũ wa bũrũri. Njoroge. Nĩ ngwĩraga nĩ kũrĩ state na nĩ kũrĩ government. Bũrũri nĩ wa bata gũkĩra thirikari. Tondũ bũrũri nĩ ũgũtũra, thirikari nĩ ĩcenjagio. Rũgama page 2. Nĩwarikana ka video karĩa tũronagio ka mũndũ wĩna thuti akĩhũrwo nĩ mĩkora hĩndĩ ya mĩrũrũngano, nĩwarikana ka video kau? Ũyũ tamaka nĩ wakiri. Aya nĩwe ũcio wahũragwo. Oh, Ken Ochieng. A lawyer who was beaten up by goons along Koinange Street. Aya. Na nĩ kũinũka inũka, yani gũthiĩ athiaga wĩra, tondũ atigĩte aimĩte nyũmba, aimĩte mũciĩ. Rĩu nĩ gũthiĩ athiaga, athiaga interview. Na araiga thaa 4:30 gũtiarĩ na thĩna Nairobi, koguo ndakĩonaga kĩndũ gĩa kũmũmakia. No nĩ acokire agĩcemania na njamba ciarĩ na mĩũthĩ, cikĩmũringa akĩgwa thĩ. O itamenya ĩ, nĩ ageretie kũũrĩra Java. Security ya Java ĩkĩhinga. Nĩ ageretie kũũrĩra handũ ĩkĩrĩa aingĩre arĩa makĩhinga. Oi my. In a flash ũkĩhingũria ritho ũguo, akĩhingũria ritho, anyitĩtwo na thutha na akarũndwo thĩ. Harĩ na andũ atatũ kana ana arĩa marĩ, they went straight for my pockets. Ũmwe agĩtarũra nginya, ũmwe atarũrire nginya mĩbuko na magĩkua nginya thimũ. No nĩ acokire agĩita ũmwe. Arauga nĩ arũgĩire ũmwe ũguo akĩmũita nginya akĩrekia yo thimũ. Anga rĩmwe kaba rĩmwe ndũga, it's also good to die fighting. Arũgĩire ũmwe ũguo akĩmũnyitĩra haha, akĩrekia yo thimũ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndamũnyitire ũguo ndamũita rĩ, nĩguo araiga rĩ, nĩguo arekirie thimũ na makĩũra. Rĩu rĩ, atekũmenya rĩ, kumbe he mũndũ woyaga video ĩyo. Na handũ athiĩ akamũteithia we nĩ video aroya. Nĩwona ũrĩa tũkoragwo? Ũrĩa nĩ mũndũ ũraborwo, nĩ mũndũ ũrahũrwo. Handũ ũthiĩ ũmũteithie we, gĩkeno gĩaku nĩ kuoya video. Ĩyo nĩguo tũhana. Tene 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 ũngĩonire mũndũ ona agwa rũĩ rĩ, mwathiaga kũmũhonokia. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kuoya nĩ video. We yani agĩthererio. Nĩgetha ũgĩe na comments na share na shares na likes. No nĩ angenia wakiri tondũ augire ndekũrũndwo eika. Na anyitire njamba ũguo nginya kĩrekia thimũ. Na arĩ korwo nĩ wamũkinyĩrire hangĩ heo hanyitagwo. Ũmũtore. Rĩu kũranjĩka atĩrĩrĩ, harĩa LSK ĩranegana na nĩkĩo kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ. Atĩ hĩndĩ ĩno mũndũ ũyũ arũndĩtwo thĩ nginya eng'ang'anage rĩ, ngari ya borithi ĩrabura ĩroro harĩa, taigua ũrĩa handĩkĩtwo, kwanja handĩkĩte ũru ĩ. Ũrĩa heretwo atĩ, footage cited by LSK showed a police vehicle near the scene idling as the attack unfolded. Yeah, ngari ya ĩiyũire borithi yarĩ o hau o ũguo, ũyũ akĩhũrwo. Na nĩ wona mũthuri wĩna thuti, kwanja nĩ tuonire arĩ na thuti ya white, arĩ na shati ya white na thuti njega. Nĩkĩo kũrerwo atĩrĩrĩ, mĩkora ĩno yahũraga andũ Nairobi rĩ, nĩ ta yanyitanĩire na borithi. Hau kĩanda mũini wĩtagwo Samido nĩ aracokire Kenya na njĩra, na kũratuĩka nĩ ta aracokire kĩ-emergency tondũ ndarĩkĩtie kũina kũrĩa US. Na onoka andĩki a mohoro nĩ maramũria atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ watũmĩtwo kũrĩa rĩ, korona atĩa, korenda gũtiga wĩra wa borithi. Araigire atĩ no aũtige. Araigire atĩrĩrĩ, ihinda rĩngĩkinya rĩa gũtiga rĩ, ndangĩkararania na ũhoro ũcio. Samido araugire ndarĩ mũndũ etigĩrĩte onao. Araugire bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũtingĩũra bũrũri-inĩ. Koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩkinya rĩ, atĩ nĩ egũtiga rĩ, no eke atĩa? Na nĩ aratanywo gũcoka kuo, athiĩ US, kuma mweri June 21 nĩguo aragĩrĩire gũkorwo arĩ o kuo. Koguo arokire na njĩra ĩrarigithia tondũ rĩrĩ, ndararĩkĩtie icera rĩake tondũ aratuĩkĩte gũkarĩkia icera rĩake rĩa ũini kũrĩa Houston, Texas. Mweri ũkĩte wa July. Ũngĩrũgama page 7, tũrerwo ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ciĩko cia borithi irakĩrĩria marakara ma mũingĩ. Na nĩkĩo ona gwakorwo nginya na mũrũrũngano mũthenya wa nĩrĩ? Maandamano Wednesday, mweri 25. Magĩkũngũĩra mwaka ũmwe kuma rĩrĩa maandamano mekĩkire. Ta rĩu he ũndũ ũrekĩkire kũrĩa Mwiki Kasarani. Hena andũ maroragirwo ningĩ nĩ borithi kũrĩa Kasarani. Rĩu ũndũ ũcio ũkatũma andũ marakare mũno. Na kũratuĩka nĩ ikanga rĩa mĩaka 19, 18, na nĩ aretwo Tout. Stephen Joshua Atout. Atout nĩ mũndũ ũrĩa tũngiuga wĩihũragia ngari, kana no kuga ikanga nĩ wĩra, ikanga wĩra, Nĩ ikanga ti wĩra. mũru, nĩ wĩra mwega. By the way, mũndũ akanaigua atĩ ĩrĩtwo ikanga igenerwo ũru. Kwĩ mametaga conductor, kwĩ mũngĩ mwĩta ikanga, kwĩ mũndũ ũngĩ mwĩta nĩ rĩtwa rĩrĩkũ ũngĩ ũngĩhe mũndũ wa Kamagĩra. Kamagĩra, kamagĩra rĩu nĩ arĩa maikaraga stage. Oh. Ndereba oka akinya hakuhĩ na stage rĩ, agakũnengera, na ndereba acio nĩ mekaga wega mũno, nĩ matũmaga andũ mamenye gũtwarithia ngari, tondũ kaga akamũnengerera ngari harĩa, akamwĩra athiĩ ihũrio, andũ mamwe makahũra seti yarĩkia, akamũrehera harĩa. Wah, ũcio nĩ ũgwati. Nĩ ti ũgwati, nĩ rĩrĩ, Kamau, ĩyo nĩ Ena marũa ma NTSA. Nĩ hazard cia wĩra, nĩ Ena occupational marũa ma hazards. NTSA. Nĩ ndĩranyita ũrĩa ũrauga. Atĩ aneo ngari, tuge aneo, anererwo Ena Gĩthũrai. rĩrĩ, ena license, kĩrĩa atarĩ rĩ nĩ experience atarĩ. Mũndũ ũcio ngari ya gũkua mũingĩ, Njoroge, mbathi Hĩndĩ ĩyo nĩ yaita andũ. ĩnengerwo mũndũ ũrebundithia. Ekaga atĩrĩrĩ, yaita andũ rĩ, akanengerwo athi nayo amĩpaki harĩa andũ mekũingĩrĩra, maingĩra rĩ, Acio akamĩtwara. amwe nĩo mokaga makĩgũthaga andũ. You are right, Ngari it's ĩyo nĩ ĩnengerwo mũndũ wĩna marũa ma NTSA. I agree with you, it's a hazard, no nĩ wĩra, ũguo ũguo nĩguo wĩra ũcio wao ũrutagwo. Haya, rĩu mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kanja nĩ arakĩũrio atĩrĩrĩ, atigĩrĩre andũ arĩa makorwo mũrũrũngano-inĩ magakorwo na thayũ, arĩa matagakorwo mũrũrũngano-inĩ nĩ magakorwo na thayũ, mũndũ wakorwo agĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yake nĩ agakorwo na Rĩu thayũ. bamĩrĩ ĩno ya Joshua ĩrakarĩte mũno, ĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mwĩki Kasarani, na ĩraiga kĩrĩa tu marenda rĩ no kĩhoto kĩa their son. The police officer who shot him is clearly seen in the video. Maraiga atĩ nginya mũndũ ũrĩa ũrathire mwana ũcio wao rĩ, nĩ maramuona. Njoroge, tũthi health science page 7, wĩigua ũrĩa ciana iranyua bangi. Ah, mama angĩ mothe nĩ tũkũmarĩtie ngathĩti-inĩ Macio ya nĩ The Standard, twarĩtie ona ya Nation. ciathĩka, nĩ twarĩtie ciathĩka irĩ ho page 7, health and science. Wĩigua ũrĩa maragucia bangi. Au. Ĩ ciana. Page 7, health science, Page eh? 7, health and Page seven. science. Ũrĩa maranyua bangi, na ingĩ o mamenyaga kũgucia bangi moka mataũni-inĩ, tondũ ciana cioka taũni he kĩndũ gĩtagwo peer pressure. Tene, kama kũratuĩka bangi rĩ, yanyuagwo nĩ andũ arĩa monekaga mena gĩko, andũ arĩa matangĩaheirwo gĩtĩo gũkũ, yani ũkaiga mũndũ ũcio, ah, ũcio nĩ wa bangi. Rĩu bangi ĩranyuo nginya nĩ andũ me wabici. Mũndũ wĩna thuti ta ndĩritũ wa ihũra ũramuona na mũtongi wa bangi. Mũndũ ta Macĩ, mũndũ mũthomu, Mekwĩhingĩra na ũramũkora- hau makagucia bangi. Mũndũ ta Karanja Na ũramũkora na maugaga bangi. atĩrĩrĩ, maugaga kuchoma, twende tukachome. Twende Ũngĩkaigua kuchoma, Njoroge, nĩ bangi yathiĩ kũgucio. Nĩwona? Twende tukachome. Wetha nĩ mĩici irathiĩ gũcinwo. Nĩ bangi mathiĩ kũgucia. Ndĩna mwanake ũretwo David Ouma. Ouma nĩ wa kuma Oyugis, ena mĩaka 24. Urua urua aya rĩ, urua rũgano rũrũ rĩ, nũgũtũma ciana cione ta hihi mũtongi wĩ mwega, tondũ araiga atĩrĩrĩ, "I loved it." Arauga ũrĩa endete kũgucia bangi, na anjire kũgucia bangi nĩkĩ, nĩ araheana itũmi. Ona ũtuĩka nĩ acokire agĩtiga, arauga anjĩrĩri kũgucia bangi hĩndĩ ĩno ya COVID-19 because the pandemic made things worse. I was isolated. Ndatiganĩirio ndĩ wika, ngĩtigwo ndĩ wika. I was idle. Ndirĩ ũndũ ndĩreka. And broke. Na ndirĩ kanyamũ. So drugs became my only companion. Karĩ kũheo aheagwo. There Tondũ wasn't ta coka hanini, aiga atĩrĩrĩ, "I was broke." Bangi ĩ goro, yendagio atĩa? Ona ndiũĩ. So rĩu akĩona agĩthiĩ kwĩ ndawa, tondũ atũraga arĩ idle, isolated and broke. I used to smoke every day with my friends who were already deep into it. Nĩ gwĩtwo etagwo ahũre pabu, eh? Na arata ake mamuonagia atĩrĩ, they made it look cool. Cool as in cool. Ũkaigua tarĩ kaũndũ kega ũraigua, nĩko getagwo na gĩthũngũ na kĩnjomĩka aĩrĩ. Agucia bangi mwaka wa 2022 nginya agĩtuĩka dependent on cannabis. Na namenya ũrĩa mekaga, atĩ thikũ cia mbere ya gucia rĩ, ndarĩ ũndũ aiguaga. No rĩu arata marakwĩra nĩ ũrĩigua we, tiga kũmaka, nĩguo arĩa mamwĩraga. They convinced me to keep going. They said the high would come with time. High nĩyo rĩu kũigua wĩ aĩrĩ. Na I thought they were doing the right thing. Bangi ti njega. Rĩu hakinyire handũ I could not function without it. Bangi nĩ njũru, nĩ ĩrehaga anxiety, ĩkarehe depression na ĩkarehe mood disorders. Ũkonaga mũndũ ũcio ndarĩ na kĩmundi kĩega, mũndũ ũcio na meciria maingĩ, ena wagagu, ena gĩtangĩko kĩa He meciria. Ndarehire mũtaaramu haha wa maũndũ ma drugs, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, bangi rĩ, ndĩrĩ ũndũ ĩtũmaga wĩke, no ũrĩa ũrĩa yagwathĩrĩra wĩke, yani bangi ndĩrĩ atĩ wĩkaga ũũ nĩ ũndũ wa bangi, no ũrĩa yagwathĩrĩra, kamwe ĩkũgwathĩrĩra kũrĩa. Ũtigaga kũrĩa ti kũhũna. Mũndũ arĩa ta ngũrũwe. Mũndũ arĩa nĩ irio gũthira. Mwanake ũrĩa twerikana rĩ, arauga nĩ atiganire na bangi, rĩu nĩ atherire na nĩ aracokire cukuru university. Arauga tũbeca tuothe aheagwo. Na nĩ mbeca cionekaga na thĩna mũingĩ mũno. Ta menya aroragia ciothe bangi-inĩ gũkũ Nairobi. Niĩ arata akwa Nũ ũyũ wendagĩria ciana bangi? Ndaigua my church pastor nĩ twambe tũrĩkanie na ũcio wamwĩta Elkama eh? Church pastor wake amwĩrire atĩrĩrĩ, and some friends sat me down. Manjikarire thĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, the dangers of drug abuse. At first I thought they were nagging. Nagging nĩ kuga atĩa? Kĩndũ kĩragũtanga. Kũndanga mũrandaga na gũthumbũra. But over time I saw they truly cared and I'm no longer an addict. Ĩno Njoroge, cannabis use disorder is a disease. Ũcio nĩ mũrimũ. Nĩ mũrimũ. Nĩ mũrimũ mũndũ akorwo arwarĩte akĩhucia bangi. Arabu tũrerwo haha atĩrĩrĩ, rehab center iria ci bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, twĩna rehab 1200, 14 tu nocio cia thirikari na nĩ affordable. Ici ingĩ ciothe igoro mũno. Rĩu ona gũtwara mũndũ atĩ rehab ici nĩgetha atige bangi, ũgakora ti mĩciĩ mĩingĩ ĩngĩhota tondũ kwĩ goro takĩ. Haya, rĩu tareke twambe twĩre, why do people when people try to quit, tondũ kũingĩra kũnyua bangi kaũndũ kahũthũ mũno. Mbathi ũkĩanjĩrĩria the first puff, nĩ puff tũngĩmĩta atĩa? Kũgucia rĩa mbere. Igucia rĩa Ĩkoragwo ĩ mbere. hũthũ. No, when you try to quit, Oya kũingĩra. Ai, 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 ai. Ndũraigua wambaga kwanja Gũtigana kũigua rĩ- nayo. Gũtiga wambaga ũkaigua kĩ anxiety. Ndũrahota, kĩguoya. Kĩwagagu kĩho. Low mood. Wakoragwo ndũrĩ mũkenu, ũhana Insomnia. ũguo. Insomnia nĩ? Kwaga toro. Oh. Poor appetite, nginya ndũrarĩa. And intense cravings. Ũrerirĩria nginya indo ingĩ ũrarigwo nĩ ndũ. Without support, these symptoms can lead them back to drug use. Nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ akaigua acokerere. Ĩyo ona kuonaga iũndũ ingĩ wĩ toro. Nona iũndũ ta ũkĩgwa irima. Ĩni ma hallucination. One, wenyeretio nĩ andũ. Kana ũkona ũteng'eretio nĩ itinga. Nona ũteng'eragio nĩ itinga na rĩikarĩte bara yothe na ndũrahota kũũrĩra. One. Ũtakuwa, Iũndũ cio, koguo ti indo njega gwĩkĩra akiri-inĩ, hakiri-inĩ, gwĩkĩra mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Hena ũndũ wa Bangi bata- nĩ njũru. Hena ũndũ wa bata tũkwenda tũrore haha. Young people are turning to drugs because they feel hopeless. Hopeless nĩ mũndũ useless. Ndarĩ na mwĩhoko, Aca. ndarĩ na rũciũ, ndarĩ Hopeless na rĩ, kũ- hopeless na gĩthũngũ ti kwaga mwĩhoko. Aca. Tarora, tarora ndikero ndĩrathoma. Hopeless. Ũngĩra mũndũ nĩ hopeless rĩ, ti kwĩra mũndũ, ti kwĩra mũndũ ndarĩ hope. Aca. Nĩ Hopeless kũmwĩra ti- we ũhana o ũguo. Ta rora, Ndũrĩ na riri. tarora na macho tatu. What does Hopeless. hopelessness mean? Ti Reke- kwaga mwĩhoko. Aca, kwaga Reke mwĩhoko gucia nĩ tũrore. pessimism. Hopeless. Hopeless. Twathoma English for journalism. Who is Hopeless means having no hope. And being useless. Or feeling that a situation cannot improve or be helped. Yes. It can describe emotions, situations, or even people who feel unable to succeed or change something. Without hope or confidence. Nĩ kwaga mwĩhoko, Njoroge. No mũndũ agĩta hopeless nĩ gũkĩra wĩ useless. Yeah. Ndũrĩ As a slang. Ndwĩyũĩ. Haya, if we keep ignoring this, we risk losing an entire generation. Tũngĩaga kuonia ciana citũ, tũmonie mena bata, tuonie ciana citũ ciĩna, ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo atĩa? Tũmonie mena bata. Mena kwĩna Nĩ mwĩhoko. tũgũte rũciaro rũgima. Yes. Haya, tume hau wa gĩthĩnji. Rũgama page 18, nĩ ndona Reverend Douglas Karanja nĩ akinya kuma kũrĩa Nyĩrĩ. Twarie cia thayũ. Page 18 tũkĩrĩkia rĩ no Thĩka. Thĩka tũrerwo rĩu ATR gũtuĩka Smart Industrial City. Andũ a Thĩka kaĩ nĩ mwĩna mũnyaka ĩ. Thĩka nĩ yacenjia rĩu, ĩno nĩ ya rũga rĩu Njoroge. Thĩka ĩgũtuĩka the first city in Mount Kenya region. Na nĩ twakĩona maũndũ manene mũno marĩa mũkũreherwo kũrĩa Thĩka nĩ thirikari ya gavana wa Matangi na thirikari nene ya President William Ruto. Nĩguo gũcenjia economy ya Thĩka, infrastructure, mabarabara nĩ megwakwo na investors erũ nĩ megũkorwo magĩthiĩ kũigithia kũrĩa Thĩka. Koguo angĩkorwo wĩna kanyamũ gaku Thĩka, nĩ hĩndĩ ya kũgetha, ndũkambe kwendia. Na angĩkorwo wĩna tũbeca ũreciria ũngĩgũra handũ, etha matũũra-inĩ ma Thĩka na kũrĩa gũkuhĩrĩria Thĩka. Rĩu nĩ hĩndĩ ũrĩa mũtũire mwĩragwo nĩ andũ a mĩgũnda kũrĩa Matuu, mũkuona maragia ma. Tondũ MC a Kiambu nĩ marahĩtũkirie Thĩka ĩtuĩke city. Haya, tũthiĩ page ya mũico tũrore wone timu ĩkĩnengerwo. Na no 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 kĩo kwĩra hopeless ũgĩkĩrora na the British meaning rĩ, nĩ ugaga incompetent and useless. Haya, tũthiĩ page 32 nĩyo ya sports, ngucanio cia rigi ya bũrũri nĩ irathirie mũthenya wa ira. Na Wanjĩra irahotanirwo nĩ Kenya Police. Arĩa matũhũraga. Ũyũ nĩ captain wao, nĩ captain wao akĩnengerwo title yao, na aranengerwo nĩ Raila Odinga. Na ndĩrona minister wa interior ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen hau, wetagwo David Ochieng nĩwe captain wa timu ĩno ya Kenya Police. Nĩ rita rĩa mbere Kenya Police kũhota ngerenwa ĩno ya ligi. Matirĩ mamĩhota rĩngĩ, na marathire draw ya mbaũ 1-1 ngucanio ya mũico magĩthaka na timu ya Gor Mahia. Njũria na ndirĩ na ũru rĩ, na ndirĩ na ũkabira rĩ. Ũria. Tondũ kĩrĩ o mũndũ na nĩndĩgĩciragia rĩ, ĩ kaĩ gũtakoragwo Gĩkũyũ timu-inĩ ici cia mũbira? Nĩ kũrĩ no ti aingĩ. Itakĩonaga Kamau na Njoroge gũkũ. Nĩ kũrĩ no ti aingĩ. No ũrĩa tũkoragwo tũmbĩtwo nĩ Ngai. Ngai nĩ atũhete iheo tofauti tofauti. Ithuĩ tũkoragwo kũ Njoroge? Ithuĩ Agĩkũyũ ĩ biacara-inĩ. Nĩ tondũ ndikona marĩtwa maitũ gũkũ. Tũtirĩ aingĩ mathako-inĩ. Tondũ tene rĩ, tũgĩkũra tũrĩ anini rĩ, aciari aitũ nĩ ma inculcated kĩndũ gĩtagwo atĩrĩ, tuonagio mathako tarĩ ma mĩhũni. Nona mĩhũni tarĩ rĩ, huni, nĩ ti kĩndũ kĩonekaga tarĩ kĩega. Ona mamu anyu agĩkũrĩa kwĩra mũbira nĩ kũhũrwo mũkũhũrwo. Okay, tũtirĩ mathako-inĩ, twĩ biacara-inĩ. How are we doing in business? How are we faring? Ũgĩkompea na kabira iria ingĩ twĩ sawa. Ũgĩkompea mũgĩkũyũ na kabira iria ingĩ gĩ biacara rĩ, we are doing well. Namo mathako rĩ, ũgĩkompea gĩkũyũ na kabira iria ingĩ rĩ, tarĩu andũ a rũrĩrĩ rwa Baluya na rũrĩrĩ rwa Jaruo rĩ, mũbira nĩ ũmaingĩraga. Na ndika nginya nĩ hinya wao wa mwĩrĩ, tondũ mũbira nĩ ũrĩ hinya. Mũbira gũteng'era ndagĩka 90, ĩramini ũteng'ere hakuhĩ kilomita 10 kĩharo kĩu. Ũgĩtarĩrwo harĩa wateng'era rĩ, ta kuma Nairobi nginya Muthaiga, nĩ ta kuma Kiambu nginya Muthaiga. Kilomita 10, nĩ arigana mangĩteng'era ũguo. Twĩkuo no twenyere twĩna ndĩritũ tũgũgĩthiĩ mũno. Rĩu maũndũ maya ma mathako tũkamarikĩria wega hĩndĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa Friday. Twĩna captain na mũndũ ũgwĩtwo Super Lady. Reke tũkũhe ndagĩka 3 ũrore message, ambe ũtigane na music card. Rora message cigana ũna nĩgetha tũingĩrie mũtongoria ũgwĩtwo Reverend Douglas Karanja. Naigua atĩ Charles nĩ gũkena marakena me Charles wa Sabasaba me kũrĩa Sabasaba maranjĩra atĩrĩ, na naigua mũndũ anyuĩte bangi wega biũ kana agucĩtie bangi biũ rĩ, ndatigaga kũrĩa nĩ ũndũ wa kũhũna, nĩ irio gũthira kana kũnoga, amechoka. Haya, me kũrĩa handũ hetagwo Usbreeze harĩa kwa Gilbert harĩa kwa Keno. Geithĩka mũno mũndũ na ũngĩthira acio mũrerorera nao. Haya, geithia mũtongoria wa Kinuku and broad based suppliers nĩ mwarimũ Weston wa njĩra ngũgeithie. Nĩ ndageithĩka niĩ no ndĩ okuo ũndũ wa kĩgwĩ ithuĩ tũkoragwo biacara-inĩ. Dr. Kamau Alaneti rĩ, araiga atĩ nĩ akena mũno, na mũndũ ũngĩ wa njĩra hau hagũteng'erio nĩ itinga rĩ, onake anateng'erio no ti bangi. He mũndũ wa njĩra ũguo atĩ anarota ateng'eretio nĩ itinga, wonaga atĩ rĩũkĩte barabara rĩothe rĩihũrĩte bara na ndũrahota kũũra. By the way, hau wagweta Dr. Kamau Alaneti rĩ, ta coke ngathĩti-inĩ hanini. Ya The Standard, coka The Standard. Dr. Kamau Alaneti nĩwe watũma tũcoke page. Ena handũ ndĩrenda atwĩre kũrathiĩ atĩa, reke ngwĩre o rĩu. Rĩu tũcoke The Standard. Health and Science page. Rũgama Health and Science page 8. Tondũ kwĩna fake vaccines cia mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui. One. Nĩguo ĩtagwo rabies. Ngũcia nĩguo ũcio rabies. Ĩkwatĩka mũrimũ ũcio nĩ ũcokete na ũgatũma andũ magĩe na guoya. Na ngui ĩno yarũma mũndũ rĩ, ĩ ngui nĩ ĩrarehe kĩrĩa mũrimũ ũtarĩ mwega. Nĩ kũgũrũka kwa ngui. That kills almost all victims. Tondũ gũtirĩ na ndawa. Tondũ gũtirĩ na ndawa. Na ndawa iria ciĩkuo nĩ fake. Kwĩna ndawa fake cirathecwo ngui. Koguo ũmenye ũngĩrũmwo nĩ kĩgui hena ũgwati. Ũmenye ngui ĩna mũrimũ ũkũratuĩka atĩrĩrĩ, yonanagia kĩhũyũ haha kanua-inĩ. Nona kĩhũyũ haha kanua-inĩ. Na kwĩ andũ matoĩ kũhingĩra ngui ciao. Ciũrũraga matũũra-inĩ. Rĩu thaa ici ũngĩrũmwo nĩ ngui nĩ ũgwati. Ta he ngui ciao ndũraga nyonaga kĩrigiti. Ititimũranaga hau mũthenya na itirĩ thoni. O harĩa kĩrigiti. Magui meho na matirĩ thoni. Mekũnyitana ũguo mũtorongo. Ngui icio cia gĩcagi mwaciĩtaga atĩa? Kwĩ mũbi, kwĩ mũtina, kwĩ nĩ ngitĩ. Ngitĩ. Nĩ tũciĩtaga ngitĩ. Magui meho macong'i. Rĩu tũrerwo mwĩmenyerere mũno mũno kwanja ĩngĩkũrũma na gũkũ thutha. Ndonire ngĩkĩrĩrwo kamimu atĩrĩrĩ, atĩ ũngĩenda kũmenya kũrĩa kwĩna iruga gĩcagi rĩ, ngui ĩyo ũngĩmiuma thutha nĩ ĩgũgũtwara. No handũ atĩ gũtirĩ ũgĩcorera mũndũ kanyamũ gaka karekĩrwo gacoka, atĩ wathiĩ kwa mũndũ. Ũngĩrũmĩrĩra ngui ĩyo ya gĩcagi ĩgũgũtwara nginya kũrĩa iruga rĩrĩ. Kũrĩa gũthĩnjĩtwo. No kũratuĩka atĩ mũrimũ ĩno nĩ mĩũru mũno by the way. Na ndagũta Kamau Araneti tondũ ti wĩra ũyũ arutaga. Nĩ veterinary. Rĩu veterinary Kamau ũkĩmenye kwĩna ndawa fake. Arĩmi maroka makahenio magathecerwo ngui. Ngui ĩyo ĩngĩcoka ĩkũrũme na ĩrũmaga harĩa hororo. Ta thikĩrĩria, Ona nĩ one of the ĩroraga. most effective ways to prevent rabies from a dog or wild animal is to avoid high risk areas ta national parks, wildlife game reserves, sugar belt regions, which are more prone to disease outbreaks. Tiga gũtwara ngui kũndũ ta matũra ta mau. Tarĩu tarĩu ngui nĩgetha ndĩkarware mũrimũ ũcio wa rabies, nĩgetha ĩcoke ĩkũgwatie rĩ, tiga kũmĩtwara hakuhĩ na mĩhara ya nyamũ cia gĩthaka. Nĩguo. Ĩ, kũu nĩ kũrwario nĩ nyamũ iria ingĩ ciĩ kũrĩa. Na ndĩronire ngui yendete makorobia ĩ. Magĩtagwo ona tene makĩrumagwo mũno magĩtwo maguna ngui. Ndĩronire handũ ciraikara rungu rwa mũtĩ wa mũkorobia cietereire rĩgwe. Ĩni iramarĩa takĩ. Tũrĩkĩrie hau. Tũkinyie hau, ĩ nĩguo. Niĩ kĩrĩa ndĩ ndarota nakĩo, niĩ niĩ kĩrĩa ndĩ ndarota nakĩo no plastic, na ngĩtuĩka mwene cio ũcio arotaga na maplastiki ta wa Monica Kariobangi South. Reke tũrĩkĩrie hau. Nĩ tũgũkorwo na mwarimũ Jago, nĩ tũkĩrora ũhoro wa ũreri ithaa rĩa thaa 2 nginya thaa 3, tondũ we nĩ mwarutani ũrutanĩte makĩria ma mĩaka 38. Reverend Douglas Karanja kuma Nyĩrĩ gũkũ nĩwe ũracoka nĩgetha twarie ũhoro wa thayũ bũrũri-inĩ, kũrĩ mũingĩ ona kũrĩ atongoria. Mwĩroreri, reke ngwĩre tita gũkũ kumagwo kumagwo na Njoroge rũciũ nĩ ũgatũ experience ya bangia. Ndĩ ndakorwo nayo, no njũririe arata akwa arĩa njũĩ hihi manakĩhutia, ndo ndikĩũĩ, ndĩmũrie ndangohoi mũrata akwa nyandĩkĩre kameci ũnjĩre kana nĩ ũrĩ wahutia no gĩtiga. Na nĩkĩo ndona ũgĩcukwo haha. Hero waigua nderwo atĩa? Rĩrĩa warĩ mũrutwo. Kũrĩa Komothai. Nĩ mwehithaga na hau karũĩ-inĩ. Niĩ ndirĩ ndanyua bangi, ndirĩ ndagucia bangi. Ruiru Mabati Factory.